nĩ ceceni ya Inooro TV. Wega muno ni undu wa guthi na mbere wikarania na ithuĩ reke nyambe nguthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ thutha ũcio tũkorwo tukĩrora tabarĩra ya Kimũrĩ. Mũthigari ũmwe kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kitui nĩ anyitĩtwo akĩgwetanio na kũnyita kĩa hinya mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 32 thutha wake kũnyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩyo ya borithi etereire atwarwo igoti-inĩ. Kũrĩtuka mũtumia mwĩkũĩrwo Katingi Makau nĩwe ũrathatirie gĩtama kĩa mũrũme mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wake gũcererwo kũinũka na arathiĩ kũmũrora wĩra-inĩ aramakorera nyũmba ĩyo ya ceceni ĩno magĩkĩra nguo na kumana na marakara aragũtha mũtumia ũcio mũtwe na mũtĩ na rĩu acio erĩ methero metereire thitango o mũndũ na mahĩtia make. Njenga wa Mbũini mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni ya borithi ya Mũtitũ kaunti ya Kitui, mĩhang'o ceceni-inĩ ĩno ĩrarĩ ota mũtugo na Francis Katingi mena Ali Abdi nĩo mararĩ wĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no atĩ Abdi ndaraiguaga wega na athiĩ kĩoro maugĩte nĩho Katingi arekwo aragĩrire mũtumia ũrahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩyo na marathiĩ nyũmba ĩmwe o ceceni-inĩ ĩyo. Riboti-inĩ ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ mũtumia wa abitha ũcio mwĩkũĩrwo Jacinta Kaluki wa ũkũrũ wa mĩaka 27 augĩte thutha wa mũthuriwe gũcererwo nĩho aratuire itua rĩa gũthiĩ kũmũrora wĩra-inĩ amu ũcio tiguo mũtugo wake. Augĩte athiĩ harĩa mũthuriwe arutagĩra wĩra ndanamũkora na araigua andũ makĩaria nyũmba-inĩ ĩmwe kũu na araigua mũgambo wa mũthuri wake, na thutha wa kũingĩra aramakora mena mũtumia ũcio magĩcokia nguo na hau marakara maramwambarũrũka. Mathaa-inĩ macio ma thaa 11:30 gĩcanjama kĩrambĩrĩria ceceni-inĩ ĩyo thutha wa mũtumia wa mwĩkũĩrwo gũtandĩka mũtumia ũrĩa arakorire na mwĩkũĩrwo gacagaca-inĩ ĩyo aramũgũtha mũtwe na mũtĩ ũrĩa ũracũngĩrĩirie agũthũkio thibitarĩ wa thirikari wa Mũtitũ kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Rĩu erĩ acio nĩo abitha mwĩkũĩrwo hamwe na mũtumia wake mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ o ĩyo ya borithi, mũndũ na mahĩtia make, ũmwe makũnyitana kĩa hinya na ũngĩ makũguraria mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambũi. Njenga wa Wambũi. Ngucanio ya mĩhaka ya mĩgũnda kana ya mũgũnda itũũra-inĩ rĩa Nyarugumu gũkũ nĩ Mũgũga Kabete nĩyo ĩtũmĩte bamĩrĩ igĩrĩ kũnyitanĩra na kũhinga barabara ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ magĩkararia mabu ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩguo mwene kandarathi ũrĩa ũbatiĩ gwaka ake barabara ĩno. Ngucanio nĩ ĩtũmĩte ũtongoria wa itũũra rĩrĩ kũingĩrĩra nĩguo kũrehe thorobea ũrĩa ũgũcokia mĩhaka ĩno nĩguo barabara ĩno ĩhingũrwo. Family igĩrĩ iria cikoretwo igĩtetio nĩ mĩhaka ya mũgũnda wao kũrĩa barabara ya mũingĩ ĩbatiĩ kũhĩtũkĩra marokire kũhinga na kũiriga makĩgiria mũingĩ kũhũthĩra makĩenda gũthikĩrĩrio. Aya mokire ngoro barabara yarehirwo hana nĩ mĩgũnda itũ-rĩ nĩ monanie kana he handũ twacainire signature no mũhaka cikorwo ciĩho compensation public participation nĩgetha mĩgũnda itũ ĩhũthĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩ wekĩka. Nĩ family ta cigana ihutĩtio? Nĩ family igĩrĩ ihutĩtio na ihatĩrĩirio no family igĩrĩ. Marauga mĩhaka ya mũgũnda wao nĩ yahatĩkirwo na mabu ya barabara ĩno ĩgĩcenjio ũndũ ũrĩa ũmahĩngĩcĩte harĩ ũgai wa mĩgũnda yao, makiuga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 2.5 nĩguo marenda ũcokio mwena wao. Kuma ũmũthĩ harĩ no ndikagerwo rĩngĩ nĩ twarega twambe tũcokerio mape moe bara yao tũmahete ihinda rĩu rĩothe. Yacokirio nĩ mũthuri ũcio arĩ PC wa Nairobi acokirie 1984. Kũringana na arĩa marang'ethanĩra nao maroria thirikari kũheana thorobea wao nĩguo arũnge mĩhaka na kũnina ngarari cia mĩgũnda ĩno. Nĩ ũke ĩmaiguithie to ona surveyor wa thirikari okaga ongo nĩ ta kũra kwa mbare ya mĩangi nĩ ĩka cigana cianyu nĩ ĩka kenda igathimwo igoka kenda makorio hotels
nĩ ũndũ MCA wa Mũgũga Kamau Thũmbĩ ĩtĩkĩranĩtie naguo, akiuga we na atongoria a matũra nĩ mabangĩte ũrĩa thorobea a thirikari megũka gwatũra mĩhaka ĩno, nacio bamĩrĩ iria irakararania o bamĩrĩ kũrehe thorobea wao nĩguo kũnina ngarari ici. O bamĩrĩ marehe thorobea wayo nigetha marĩ hamwe marore mũgũnda ũrĩa hana, nigetha ngucanio ĩyo na mbara ĩno ĩthire kaimana. No ũcio nĩ mũbango ũbangĩtwo nĩ thirikari na atongoria, na nĩ tũkwĩhoka atĩ bamĩrĩ ciothe na andũ arĩa othe maraigua marĩa ahatĩrĩrie nĩ mekũiganĩra. Waki wa barabara ĩno ya kuma Nderi kũhĩtũkĩra Mũgũga na kumĩra ndaraca-inĩ ya barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha warũgamire kumana na ngarari ici. Gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte kuma Kiambu, tũgathiĩ Gĩkũyũ, tũgoka Wangigĩ, guothe gũtirĩ kũndũ tũtaingĩrĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyarũgũmũ, Mũgũga, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra na njĩra nguhĩ wona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Nacio nĩguo mũthia wa tabarĩra ĩno rũcinĩ nĩgetha cingĩre tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na Ndĩrito Ihũra marĩ mwena ũngĩ wa studio nĩgetha matũrehere tabarĩra ya Kĩmũrĩ makĩrora maũndũ mangĩtiganĩte megiĩ ũrĩa bũrũri ũkĩhana. Na ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na mũndũ gwĩtwo Jenga ĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ. Niĩ horerete ngahorera itanahorera ngahorera rĩngĩ. Ona nĩ kwĩna ndona rũgano rũrũ rwa kwanyu Mũgũga, ndona handũ rũgano rũu ngwĩciria nĩ rwa kwanyu. Nĩ rwa kũrĩa gwitũ Kiambu. Na mũthuri witũ Gĩkunga nĩ kaega nĩ ingĩraga agathiĩ akĩroraga ũrĩa maũndũ mahana. Kũndũ kũgũretwo Nyarũgũmũ. Kendige kũhenania ndaigua rĩtwa rĩu rĩtarĩ rĩu rĩ karibu sana. Nĩ menyaga Monday nĩ wendaga gũikĩria. Monday ũkorwo mũthenya wa gũikĩria. Yes. Njugaga Monday tũikagĩria mapasa magĩikĩria na nĩ tũgaikanĩria nao kidogo. Kĩharo nĩ gĩaku wa tũtigana Waihũra tũragĩthirio wega. Asante. Kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Jenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno karibu sana mwĩrori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Kenya warũma, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ handũ hothe warũma. Rekei tũige thayũ. Chabaira, good morning. Good morning, ũrĩho? Ndona wĩna thuti ĩrĩa watigĩirwo nĩ George. Ĩno ndũranjũria nĩ wa bũrũri. Kwĩra ĩkĩraga ĩno. Ona waga ũkorwo igoti-inĩ. Ũtetagĩre andũ wĩkũrĩa mĩtambo-inĩ. Rĩu wanjĩrie metagwo matonyo ma wĩra. Gatakĩrĩ ya bũrũri cia wĩra. Mũndũ ũranjĩrie na nĩ mũgũtiga kũnana ndamũria nĩkĩ. Nĩ thuti ndĩraiguire Jenga aretaga bũrũri. Ndamwĩra matonyo ma wĩra. Ona mũndũ ũrĩa wenjaga mbũri cia merino na Hampshire nĩ arĩ kĩa bũrũri akĩraga. Nĩ arĩ ya bũrũri yake. Mũndũ ũhuhagĩra kahũa nĩ arĩ ya bũrũri yake. Kabata agĩthiĩ kĩrathi nĩ arĩ kanyamũ keho. Nĩ kadaskot keho ekĩraga nĩguo coka ndũgagĩke atĩ. Thikũ ici matitũmagĩra coka. Gwatuĩkire coka nĩ ũraihũria mahũri. Thikũ ici nĩ ĩrĩa smart. Thikũ ici ona marera ciana ingĩrai Zoom kana Teams. Kana ndĩkĩrĩga kĩrathi. Rĩu ngĩtonya thikũ ici rĩ ũrathomera mũkĩaragia koragwo no gũthikĩrĩria athikĩrĩria. Karibu sana. Asante. Njetwo mũno ngũgeithie nĩ andũ aingĩ mũno na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Peter Njoroge akoragwo kabũrũri getagwo ndiũĩ kana nĩ Tuvalu, ndiũĩ kana nĩ ũkoĩ kabũrũri ke harĩa Australia. Akĩnjĩra nĩ atũthikagĩrĩria ena kũu. Thank you. Na ngũgeithie mũno mena brother yake etagwo Pastor Joseph Njoroge akoragwo kũrĩa. Ũcio no ũnjĩraga disruption ya kanitha atĩ COVID yokire kũingata atungatĩri kwĩhĩtania na manyũmba manene na gũthĩnia andũ na kũigagĩrĩra mahiga. Rĩu atĩ gĩũka ng'enda rĩu anjĩraga nĩ athekagĩrĩra mũno mũndũ ũratinda agĩka harambĩ cia kũngania mahiga kagũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ. Tũragũra tairo, tũragũra kĩna. He mũthuri ndĩronire still mũrata wakwa mũno
akite kanitha ungithi kanitha ucio gwiciria ni mall kwina cafe kwina thibitari mwena umwe mwena ungi ucio ungi kwina thukuru afu kwina auditorium ni kanitha othe ni kanitha kwina ATMs waingira ona kwina shops ti ni uguka na mutumia waku mugurange to indo uguo mucoke muthikerie kiugo ona he onge nake wakite kirabu gwake arucini gukagia kanitha atire bata wa kuinuka kambiriria warumani agacenjia kambiriria kuga ekarubokare omeni weka hulu sasa naimba haleluya na waichikishi DJ yakabiriria gwekira icio ri riu nikite ndia ona ko ni ku DJ Sidi no riu gakorwo ndo uma muriu akathia keria yukago kahora kiraga nimbacoka makiuma kindu inya mundu arakiumite ira gwake kenda akainuka inya kuhonoka gukorwo gwi thiini wa ngoro ndakoya riu akainuka ena arokite na nainuka mundu eririte muno mehia. Very nice. Ero muthenya wa muthi Njenga no akimenya maundu mara twina muno tukambia na kiugo kia mwathani thimo 27 kamuhari ga 10 thimo 27 10 roiga menyagirira arata aku mwene ona ningi ndukanatirike arata a thoguo ndukanathie kwa muru wa maituguo hindi iria uri na thina mundu uria murigainie nake no agutaithie gukira muru wa maituguo wi kuraya tacokera ringi thimo 27 kamuhari ga 10 menyagirira arata aku mwene ona ningi ndukanatirika arata a thoguo ndukanathie kwa muru wa maituguo hindi iria uri na thina mundu uria murigainie nake no agutaithie gukira muru wa maituguo wi kuraya uria murigainie nake no agutaithie gukira muru wa maituguo wi kuraya kiugo kia mwathani thimo 27 kamuhari ga 10 Njenga umuthi twenda gwita andu tukwaria ohoro wigimainie na economy tukura maundu matiganite tukurora global outlook na takurathie na mbere kwina nyamu ireto no igure president akiuga ohoro wigi new financial systems nikige kiaragia kwina nyamu ireto BRICS na ngwicia ndiwe ka Kenya kan turahitukirwo ka tutire hituke tukora tukirora ohoro wigi inflation Njenga kwa tukakwina kindu gitagwo capital flight hari miaka iri kuratuka andu ni mathamitie 2.9 trillion kuma Nairobi Stock Exchange NSE ohoro wigi thitima andu mathira hathara nene muno andu mathira hathara magakira ki tuko tukirora ohoro wigi Njenga ciana cia by the way irare ndacokire kwaria na one of us Njenga campaign itu ni ra succeed ciana irambiririe kwa Dimeto University ira Kenyatta University na umwe witu mwana wake ni athiaga haha Parklands kucia mari campus ya watho na riu main university Kenyatta Njagati no ndo mundu areku no mwana waratwara ndoretio fi ni ngatho nikio ndakwira ni tuhotete kwaria na mahotete kuigua na tugacokia ngatho muno kuri thirikari especially ni ndo wa guthikiriria na kuwa ikinya riu tondu aciari ingi ni marari na horo cio muno no reke tukigwe kuma kuri na kwambiria nawe ndagitari Kabata ndio mukahingura ri karibu sana ni ndio kwoi irukahingura mwe in fact turahingura next week kuma second year mashangi makahingura mwe 25 first years maraingira September kono kiumia okire kege ukoragwo na dividend in fact ukoragwo na dividend dari kana nginya kege ukoragwo na dividend in fact ukoragwo na dividend dari kana nginya CS ni aririe matirahingura at the same time wothe woni guthiaga so ithuĩ nĩtũkwamba kũhura-hurũka tũmetereire ĩndĩ rĩu nacio tũgũkorwo tũmetereire no acio angĩ nĩmegũkorwo kuo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao tũraidia rĩ gũthiaga atĩ no atĩrĩrĩ orientation ĩbatiĩ gwĩkwo mbere ya second years gũka gũthiaga atĩ rĩu tondũ nĩmaragĩikaikara rĩ orientation ĩgekwo moka
ndino kumonia uria guthia na mbere na kumamiki ma understand university ni ndu amwe aingi amatigo mo university ni ndu riu makoragwo mecirĩtie nĩ hĩndĩ moka ikeno na riu mangora harĩa mũndũ tani ngamera atĩrĩrĩ wĩna mĩaka ĩno wambĩrĩrie gwĩka atĩa ũtuĩke ngũkũ hũre njui hũre rĩu nĩ mendaga kwararĩrio magetherwo ta rĩu niĩ nĩndirikanaga ũrĩa watwarĩirie ndĩ first year ndaingĩra rĩ wetagwo Professor Kibera atwire kaũndũ itarĩ ndariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩgakorwo na goal harĩa mbere yaku no nginya ũfocus maitho maku goal-inĩ ĩyo wehutia maitho maku you get an obstacle on your way. Nderirwo 1999 na ndariganĩrwo yes ũtũre ũrorete goal yaku mũtũrĩre-inĩ waku mũthenya ũrĩa ũkehutia ritho ũguo you get an obstacle na nĩma yes. Thank you. Nijue kule Kirinyaga University, karibu sana. Daktari Stephen Gashie, karibu sana. Thank you muno jaba wira. No rathomithia tangaza. No turathomithia na ndamurora gweciria ko muri agwito PCA ugio muri district imwe kana mwaki umwe ara bathire na riu social media tukiuga muri wosa group imwe giga thank you na githie eroria Inoro TV kinya kure gwitu Nyeri Kindu Mukuru-ini na nyambiri na auga uhoro wa kanitha ina kinya cafe na turathomithia kindu ta entrepreneurship na ndagitari ni turauga uguo hari kindu gitagwo the value proposition understand the value proposition andu ni matigire kugura indo maguraga value kana benefit ire marade life kuma biashara yako yes acio matithia kanitha mathia convenience ni undu wa service ko ere second no ni undu wa ko they so convenient ni marade life value hari maundu macio mothe ni okire kanitha magoka kanitha gwaku na gora nda magoka kanitha gwaku mageterera nigetha mathii na mbere ku enjoy the value koguo ni mundu understand the ecosystem entrepreneurship na ni mundu gwiciria ni athikagiria tabarire eno ucio bahe history akoragwo ikirite cafe icio uria kurathi na mbere auditorium main auditorium hena screen ne muno ni kwa understand no ikare cafe no cafe uringage tu gatufia coketie muhothi coketie muhothi uingire haria uikie gicoke he muthuri wetwo Professor Ng'ang'a Mushiri the new VC kwa kule Dedan Kimathi University congratulations mathoma nake tutiathoma nake ni atuthomithia ni muthuri wa bata he's a young professor na gwiciria the best is to come for Kimathi ni muthuri twi muno twi na ndagitari kabata no athomithagia gatagati-ini kanyu no athomithagia oithueri ari director wa the campus ya Nairobi ya Kimathi University ni muthuri we very innovative progressive koguo riu no joke Kimathi tajira ibaithe ari he's an engineer mathoma na Professor Kuwa kama no koro aria years todo agacoka eka MBA agacoka ndĩreciria agĩũka Kimathi umĩte Belgium so na ngĩgweta Professor Ng'ang'a ndikia kũgweta Professor Waigucu tondũ at the PhD level ona ndũragio kũrĩ wathomagira ũragia who was your professor Waigucu nĩ mũthuri ũrĩa ũmwe Professor Waigucu at level ya PhD ũragio who was your professor hau niho maguta maingĩhagĩrĩra wamenyekana no ũcio wagothomithia wanyuĩrĩire gĩthima kĩrĩkũ kĩao koguo tukiuge Kimathi congratulations the university the community na nĩ ũndũ kinya ona he the CS nĩ mwanake nĩ mbeũ njĩthĩ koguo gwĩciria is an indication koguo ndingĩtuĩka surprise ngĩkora ndagĩtarĩ kabata Kirifisi ndwenda makire mũndũ ndĩreciria nĩ ngũnominatorwo mwe kuma King'ang'a University kana thirikari na ningĩ tukĩrĩkia ningĩ no gũcokia ngatho kũrĩ Professor Ndirango wa Kioni is that outgoing he's also ni agereti muno miaka 10 tukithoma no wari kuo he's outgoing still energetic ndĩreciria nĩ okiona maũndũ maingĩ na nĩguo tukaga kĩndũ gĩtagwo knowledge management it would be very unfortunate ũgĩũrĩa wĩna mũthuri ũcio wa Quran University acoka kũrĩa garathi-inĩ agĩcoka garathi-inĩ te
Goici no ko kwena thina koguo no mwaka tu na ndĩregĩciria ũkĩra mũbango ũcio kaingĩ nĩnyona thirikari ndĩteaga andũ acio tondũ mũndũ wĩna ũgĩ mũnene mũno ũngĩteithia na probably even the global community nĩ makoragwo very fast pick such mind ona mabũrũri marĩa matũrigicĩirie Rwanda Burundi makoragwo very fast koya kũharness na kũmatha ũgĩ kuma bũrũri ũyũ witũ niguo negererie njenga muthigiri nyonire 2.9 trillion capital flights ndagĩtarĩ nĩ kuuga atĩ well ũhoro ũcio wĩkuo ti capital flight as such tugaga twathiĩ harĩ wendia na ũgũri wa share tũmĩtaga paper wealth atĩ andũ arĩa maigithĩtie harĩ Nairobi Stock Exchange nĩ matete makĩria ya 1 trillion mwega inya for the last 2 months, for the last 2 years. Atĩ thoko for the last 2 years rĩ yarĩ igũrũ mũno tondũ yarĩ 2.9 trillion kana ũkĩho value. No kĩrĩa gĩtũmĩte thoko ĩyo ĩte value kana tuge nĩ matete they have lost paper wealth. Tondũ share yaku ĩkorwo ĩra karatathi orera accumulate noguo kĩgĩaga na kanyamũ ũngĩkĩendia. Nĩ atĩ America, UK na Europe nĩ mahaicirie interest ciao kana njoherera especially rĩrĩa thirikari ĩrakomba the federal government of the USA. Ũngĩrora thoko itũ ya Nairobi Stock Exchange rĩ 50% arĩa matumaga ũgũri na wonjorithia umaga kũrĩ andũ foreigners nĩo moka kwonjorithia nĩo aigithia maoka makagũra shares cia Safaricom, KCB, BAT icio ciothe okay rĩu marauga atĩrĩrĩ tondũ kwao interest igũrũ rĩ hatirĩ bata wa kuma thabarĩ ya kwao moke maigithie Kenya kana Africa tondũ returns nĩ njega na economy yao nĩ ĩrakũra na nĩ predictable kinya even the political environment risk nĩ minimal rĩu makeheria mbeca ciao magathiĩ gwĩka atĩa rĩu thoko ĩngĩ ya mũgũri na mwendia tondũ nĩ supply na demand kũngĩaga demand supply ĩingĩhe ona ũngĩthiĩ kangemi nyanya no kũgwa igũaga noguo thoko ĩhana ya wendia wa share okay rĩu nĩkĩo ithiĩte thĩ tondũ gũtirĩ na andũ maroka magacokia kwao ningĩ no tũmĩte nĩ repatriation ya capital acha nĩ mũndũ akauga ngwendia Nairobi ngagũre gwitũ wa kerĩ ndigũthiĩ kuo tondũ already ndĩ mũciĩ nĩ kwega mũno tondũ interest rate ĩ igũrũ. However nĩronire Central Bank nayo nĩra through MPC the monthly committee ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa base point nĩrongereire yathi 10.5 nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩguo interest rate citũ cia Kenya rĩ nĩ ciathiĩ igũrũ maroni marongerereka kĩndũ kĩa mbere ũngĩthiĩ gũkomba loan interest ĩ igũrũ already nĩ matũtũmĩire ona maroni ma tene no tũtũmĩirwo review kero nĩ rwambata onaguo nĩ rũkwaga tondũ bengi nayo ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ bengi tarĩu ndona treasury board ĩrĩ all time high at 40% interest ĩkauga handũ ũngĩkombithia ĩtarĩ kabata tũkagia na ngĩmwĩtia rĩ ti kabata ingĩgũre cia thirikari risk the risk factor rĩu kabata ena risk rĩu nĩwe kauga atĩrĩrĩ reke tũgũre board cia thirikari tũnakombithia tũciĩtaga government liabilities reke tũthiĩ tũkagũra cia thirikari no na thirikari nĩ ĩragĩkire wega tondũ nĩraugire ndĩgũkomba about 270 billion from domestic market so domestic borrowing tondũ ko nĩ ĩrakombire na interest ĩrĩ igũrũ mũhũri wa biacara mũnini ndangĩona mbia tondũ nĩhagĩa na kĩndũ gĩtagwo the crowding effect moka gũtharana bengi nĩ ngĩrendire yongerere nĩguo kabogo ĩno yage gũthiĩ bengi gũkomba kĩrĩ kĩgwatio atĩ kwĩna high risk nĩguo makomborere thirikari bengi igo ciothe rĩ maroraga the profit motive
na ngirora They're in business. na nikio rona ukiuga atiri bengi nyingi ni iratangatha maumirira mega muno ma profit tondu thirikari ni kombete muno kuma kuri bengi na nikio rero tukiuga atiri economy ni irakura no we nduraigua tondu sector ira irakura ri ni services no ri hura thimu retail and wholesale no ri gura mutu na financial services tondu ni makombithitie thirikari na return e iguru no ugithi hari agriculture tondu 70% of households cirutaga livelihood hari agriculture na the related ecosystem na industry ciho ethi koguo bengi interest rate no makene ndu bengi meda wiraone kwendia mbeca by the way gutire bengi ndikiraga hathara for the last kuria ndikiraga hathara no ga bengi ni muno ni turali na niracoka ni ndikire hathara no within 1 year makoragwo matanete around no mana accuse ati rimwe mandikiraga mathabu ma maheni ndikuga uguo gukenia investors depositors tondu na bengi tire bia is depositors money. No, the best practices are accounting practices here, FEG in the financial sector, they are global. Kogo di weshiri hare modo gehitha todo the repercussion ne dito muno. Ndenda kuri uguo ne kitondo anakorwo thiini wa World Bank na IMF. Mabangi maingi thiini wa Europe ni maragoire. Na niki ni tondu wa kundikiriaga mathabu ma maheni. Patura mahenagia investors. Riu akora recession ri othe barahinga. Gukurikana portfolio iriku. Tondu fegi ni akiri o portfolio ire makianagirira. But ogirora the ni kware kuo in the 90s and mid 90s ni marugago mathabu. Na andu arĩa mahinyĩrĩirio kinya ni andu metagwo the stock exchange ni kinya pension schemes. Tondu umenye pension ta NSSF ni mari cia nyingi muno ari kambuni ile ciendagia mundu pension schemes. Yes. Koguo riria pepa yothe yanyu yathie thi ni kuga uigithie wanyu na mbeca muri igithite ni cia thie. However, for a good investor, this is the time to buy. Take to me break down o hanini. So itu akuria haria kamete. Ena kagombe gake twiri uguo turaruta oiria na ndaturekaga tuikare tondu ariuga ni akuinuka agakame. My brother Karaja ena ngurwe hau. So what are you telling me iramo affect atiawe kuria aikarite haria riria irio ciake ci mutu wake wa ngurwe urathi iguru riria brand yake rathi iguru riria irio ciake iria ahuthagira cia ukama riria nyaki riria nyaki irauma ciringi 200 riu 300 ma 40 akuhe ng'ombe uturaria haha ri aramigua tie kuria gicagi kuria no nginya aringwo nio wega huyo tondu riu wacoka handu ha inflation kana mathogora maindo kwambata na kindu kimwe kiratuma mathogora maindo kwambata ni uguo ndagitari gaciauga. One, capital flight orari horo wayo kwi kaundu tugaga economics tugaga atiriri mundu akoragwo ari rational hindi ciothe decision iria mundu ekaga ekaga decision icio ni undu wa maundu meri agikindu again kana pain iria aragea. Andu aya metagwo investors ri hegiru twitaga dollar smile hindi ciothe kungigakorwo kwina thina thiini wa thi ati wa economically mundu rational acaragia handu haria mbeca ciake itegũikũrũka kana mbeca ciake itekũringwo muno na ikĩo rĩu ũrona dollar it strengthenĩte ũguo tondũ mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ arageria kũigithia na dollar nĩ ũndũ nĩyo the most stable currency ĩrĩa stable muno thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio rĩ demand ya dollar yagĩa igũrũ rĩ ĩrĩaga nginya currency ici ingĩ tondũ o ũrĩa demand ĩrĩ igũrũ noguo ĩrethwo na inyuĩ rĩ ririkana kaũndũ tugaga twĩna gaciĩ. Problem ya dollar ni ati dollar tita Kenya shillings ati ni uguthi haria nderaru ati ya printi na mara hingire by the yes Kenya dollar no ginya uhure biashara nikio mione
through remittance andå arä a mena gå kå guo Saudi Arabia tå rendaga kå igua na kå rä a kå ngä matå mbeca gå kå Kenya akorwo ti å guo export inyuä mwendia indo na nja akorwo ti å guo må nyihanyihie import cianyu o å rä a indo iria må ragå ra na nja nä kä o må korwo na reserve nene ya dollar for tourism agendi moke marehe dollars uguo niguo dollars ciukaga cianaga ciringi yanyu yambagiriria kurika uguo rona ikirika na riu bururi ta riu uyu ri ta riu last year iki 2.5 trillion ya indo iria twatumirire wathi indo iria twatumire cia kugirwo na nja koguo riu ore ciekire ri ni ati ni undu dollar indo ici ni nyingi muno iragirwo na njira na tutie na dollar enough iraingira tondu ngirora riu nayo export ira twarehire bururi yari about 900 billion ungirora mathabu macio ni mathabu mekuraihu muno mena gap nene muno koguo no nginya ciringi twithie thi wona yathie thi ri indo cia bate tondu ni kugira turagira na nja brand iyo tugithondeka irio cia ng'ombe ri he raw material turagira na nja raw materials icio turagura na nja turagura in dollars koguo turagura in dollars ri no nginya thogora wa irio wambate na thogora wa iria wambate na riu thogora wa iria wambata ri ndwakihutia mundu wothe na nikio raigua tukoretwo tukiuga atiriri hakide turorithia ne gucio na ndagitari gacio no akionire ni atia ungiteithia dollar ikaikuruke kana etige kuria Kenya shillings uguera miria na gutio no mundu no muito wahotire gucokia na nigukwira niki tondu solution ya dollar kwaga gutiga kuria Kenya shillings uguo rona ni ithuĩ tunyihanyihie import maundu maria mothe tungĩhota kwĩĩkĩra ta bũrũri gũkũ twambĩrĩrie kwĩĩkĩra gũkũ tondu o ũrĩa tũratwara na nja tũraripatriate dollar na nja na tũtirahota gũcingĩria no gũciringi tũgũthiĩ na mbere gĩtuĩkaga unstable na yatuĩka unstable indo citũ ciothe nginya mũrĩmi ũcio wa iria no nginya ekũhutio tondu tũragĩra raw materials cia ng'ombe cia irio cia ng'ombe na nja na ahutio nie nawe tukahutirio twathie supermarket kugura iria na mundu wothe akanjia kurira bururi-ini riu ni handu haritu no iyo no tukwenda maguta no mahuritwo ni ndeto ici andu akwendia maguta na ngwiciria haria mariri ni kwenda matenda kwaria kwanirira muno tondu ikimahingura ni ciake matura mahinguraga niona nikio ndurathekagio ni tondu riri in fact ungirora trend ri na ona ndagĩtarĩ ni egukwira ri trend yothe ya thĩ right now is against fossil fuel maguta ono ngĩũka gũkũ Kenya problem witũ bũrũri ũyũ tũraga maũndũ manene tũkariganĩrwo nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũnini ũngĩũka gũkũ Kenya nĩ cici cia ngari iraikũrũka tukari tunyihĩte tuigana ũguo kakari ũngĩikia buti kana ũinamĩrĩre ũguo ũgĩthiĩ na kobara consumption ni gũikũrũka iraikũrũka ungirora ngari cia 2015 guthie na iguru hybrid consumption ni guikũrũka irathie ikũrũkĩte ndionire ngathĩti ya andu ni madunga nginya gas consumption ya maguta ni guthie gũkũ ni gwĩkĩra mĩtũngi ya gas gwĩkĩra mĩtũngi ya gas consumption ya petrol ni guikũrũka iraikũrũka ngari cia thitima nicio icio iroka consumption ya maguta ni guikũrũka iraikũrũka na ikio nderire andu last week angĩkorwo ndũgũkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ petrol station-inĩ tiga kwendia petrol niĩ ndĩrona ũgĩthiĩ handũ haraihu mũno mĩaka 5 mĩaka 4 ĩgũka tondu ndĩrona andũ makĩeherera maguta kahora in fact rĩu ngũikagĩrĩria one of the futurist akiuga ona hena university thĩinĩ wa thĩ itarakorwo admit angĩkorwo umĩte bũrũri ũrendia maguta kũkũhe wĩra na nĩ ũronire the other day president one of the king wa in Saudi Arabia in Saudi Arabia atuika niwe ũgũshare summit imwe ya green climate change ni kwagĩire na thogoro kwĩrithia COP28 iroka Dubai yes kwĩna bara muno tondu maroria atiriri angĩkorwo COP28 irarĩrĩria ũhoro wa climate change ri na he Dubai ri na Dubai nĩo mendagia maguta marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ koguo no gũthiĩ mathiĩ na mbere gũthũkia environment ri nĩ atĩa mũratwĩra rĩu tũmaũndũ ta tũu rĩu nĩwona bara icio cianambĩrĩria icio ri na nĩkĩo ũrona nao acio nĩ ũgĩ mũno twĩraga andũ monaga kũraihu ũngĩrora right now trend ciothe cia mabũrũri macio ma Arabu ni technology ni AI why kuri the biggest
conferences cia AI iroretio na kuu nĩ mambĩrĩria kũgũra athaki a mũbira arĩa me ngumo mũno nĩkĩo ligi ciao igie ngumo na mũciĩrorere mũno tondũ nĩ mambĩrĩria kwetha njĩra ĩngĩ ya gũthondeka ithuĩ tũrĩ o haha no twanegena kamũira no ngũcokerie kĩũria kĩũrĩa gĩa cũcũ witũ atĩ egathanjĩ nĩ very simple bei ya indo ciothe atũmagĩra mũciĩ nĩ irahaica tiga iria rĩake rĩa ng'ombe rĩgatigara harĩa rĩrĩ o iria o rĩa kama rita ithano wakora kama ng'ombe yake ona angĩkatea ona angĩmĩboost hau no hengĩkinya akone nĩ rita ikũmi no kĩndũ gĩothe aramĩhe na kinya transport ya mũndũ ũrĩa ũkũgĩra iria kinya ũrĩa andĩkĩte arore kinya ngumbo twaraheirwo ciothe nĩ irahaica tiga the product ĩyo nĩyo atĩ kĩrĩa aronaga harĩ iria nĩ gĩkũnyiha ona korwo ng'ombe yake ĩraruta o iria rĩu ngwĩciria ĩkahũa karĩa ũrathĩa gwaku ona the beauty mũndũ kahũra ũrathĩa nĩ tũrasmile tondũ ũrendia na ndora na nĩguo kabatara uga no mwaka tũkorwo twĩna kĩndũ tũrendia na kũu nja nĩgetha tũrĩhwo na ndora tondũ nĩyo tũrenda koguo mũndũ wothe ũra export angĩtũra hoya Ngai gũtũragia ũguo tondũ thoko nĩ njega na kũrĩa nja na nĩguo tũuga no mwaka tũrenge our imports to ĩyo nĩ ĩra impact on our the pressure on the Kenya shilling he ũndũ ũranĩkĩrĩira one very early in the morning na dispatch mũndũ gũthiĩ Dubai one dirham ĩrarĩ ciringi 24 to Kenya currency rĩu dirham ĩmwe nĩ ciringi 39 cia Kenya ciringi ĩgathiĩ ĩhihinyĩtwo mũno nĩ ĩrahĩnja ĩgathiĩ ĩhĩnjĩte mũno two a dispatch ũmũthĩ gũthiĩ rũcinĩ tondũ he ndege ĩramũtigĩrĩra so ndege iria ciothe iracaragio at that point irarĩ njihũru up until the end of next month ndege nĩ fully booked na rĩu ngĩaria na ũmwe wa travel agents wakwa ajira Mike twĩna kĩeha mũno tondũ ndege iroka ci empty mũndũ ũroka Kenya ndege iroka ci empty kĩtheri kuma ndege ici nĩ kuma irauma ciyũrĩte one cirauma ciyũrĩte o hĩndĩ nĩ matigana na biacara cia gũkũ kwanyu nĩ mathiĩ agĩkorwo nginya no mũkidnap mũndũ wao mũthenya barigici nĩ mathiĩ what do we do ndagĩtarĩ as a country tũreta ũtonga wa bũrũri kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma it's all about the dollar nĩ kuga atĩrĩrĩ dirham nĩ ĩralucire against the dollar okay harĩ kĩndũ twĩtaga cross forex exchange atĩ ũgũcenjia Kenya shilling to dirham ũcoke ũthiĩ ũcenjie dirham to the dollar it becomes very expensive no dirham ya luce against the dollar ĩkahe pressure Kenya shilling tondũ ona no lucite harĩ harĩ dollar koguo nĩ dollar ĩgĩte hinya mũno ĩka affect all the major foreign currencies ona iguĩra andũ a Tanzania makiuga mbu by the way ciringi ya Kenya against Tanzania na tukate rĩu Tanzania rĩu ningĩ nĩ yũkĩrĩirie gũkĩra Kenya na Uganda tweha nĩ tũrĩ kĩndũ 20 I think Uganda rĩa ndarorete nĩ tũgwĩte twarĩ hakuhĩ ciringi 25 gatene tũracenjanagia na Kenya ciringi ya Tanzania twarĩ atsai tondũ harĩ university ndathomagĩra Uganda ndacenjia ciringi ya Kenya ciringi 33 ani ya go rĩu nĩ ciringi kuma 27 26 25 kũringana kũrĩa ũkĩgũra mbeca ciaku koguo nĩ kuonania ciringi ĩkahenja nĩ hĩnjĩte tondũ onayo ciringi ya Uganda onayo nĩ hĩnjĩte nĩ currency ciothe kĩrĩa wĩkĩte rĩ inflation yoka bũrũri wanyu ya Kenya rĩ ũrĩa mũmanage inflation tiguo Uganda ĩmanajaga yao for example a very good example Uganda ndĩrĩ business na mũtu wa ngima to marĩa mĩmĩanga to koguo gũtirĩ ndũgathiĩ ũkore nĩ mauga ciringi yao nĩ ya kũgũra mũtu wa ngima
no ithwe ciringi 200 na wena mbeca icio rä ticio ũngĩgũra kũrĩa Uganda to maragũra kĩndũ tofauti kana Tanzania koguo gũtirĩ bũrũri ũtahutĩtio nĩ ndora Kenya Europe ona UK koguo nĩguo ũkĩhana. However nĩguo tugire economy igo ciothe njega nĩ endaga a political environment predictable na COVID nĩ yatuonirie also the social environment nĩ key nĩ ũndũ wa health. Ũguo nĩguo COVID yatuonirie tũratugaga health tiki harĩ economy. Koguo economy the political environment ya bũrũri wanyu ĩngĩkorwo ti predictable nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno kinya waigithia. Ndĩronia kwĩna maandamano na rũtiramenyerera kũrathiĩ ũgakora nĩ twathomete tũkiona Tanzania na Ethiopia na Uganda makĩgĩa aigithia aingĩ mũno especially twĩtaga direct foreign investors atĩ maraprefer gũthiĩ bũrũri ta Tanzania tondũ nĩ marageria ku predict hihi rũciũ gwaikara atĩa. No Kenya tũgakorwo rĩmwe na kĩrĩa twĩtagĩria mũno nĩ ithurano icio twĩkaga every 5 years. No mwaka tũcike no mwaka twĩkĩre tume harĩ ĩmwe twĩkaga cyclic atĩ higo ciothe mĩaka 5 investor ya Kenya mwaka 4.5 ambagĩria gũcoka kwao athiĩterere gũkũhana atĩa ona ũrĩa matokeo manyu megũikara. And also very sad toguo tũronire an investor arĩ anyitĩtwo mũthenya barigici na ĩyo ĩheanaga rũgano rũrĩa ũheanana kũnja ti rwega aza teke ugo teke gũrũmĩrĩra ugo njenga kũragia harĩ mũndũ ũrendaga gũka kũigithia rĩ arona mbica ta ĩyo rĩ areciria ti njega tondũ rauga atĩrĩrĩ safety yake rĩ kana resolution aikũhe na dispute ya biacara rĩ ti guaranteed. Rauga atĩrĩrĩ ta bũrũri rĩ tũtirĩ na mĩtaratara mĩega ya kũgĩa na resolution na maũndũ tũngĩgĩa ngarari ma biacara. Aĩkũo kĩo nĩkĩo kĩratũmĩtwo hypothetically agĩkorwo nikĩo kĩratũmĩte hihi akĩnyitwo aĩkũo nĩ related na akĩmũigithia wothe rĩ kĩndũ gĩtagwo security yake na investment yake ĩyo ĩkoragwo number 1 no priority. Nikĩo ũtangĩigua kambuni iria nyingĩ cia thĩ igĩthiĩ rĩu Sudan kũrĩa kũrarwo igĩthiĩ Somali kũrĩa gũtũraga gwĩkaga atĩ kũrwagwo kana gũkũ Niger gũkũ thirikari kana kũrĩa nĩ hinya mũno igwo mũndũ ũrahingũra kĩwanja kũrĩa Niger Delta tondũ security kinya rutia wĩra wake kinya infrastructure ti guaranteed kana ũrĩa kahota kuoya ũgĩikara biacara nĩ hakona the exit strategy na nĩkĩo ona andũ magĩthondeka biacara ciao nĩgetha inenehe mũno nĩgetha ikũre na igĩe value nĩgetha rĩrĩa ũkauma nĩ ũkamĩendia. So ĩngĩkorwo the exit strategy na environment ya bũrũri ndĩra itiratwarana no uge ndũkũigithia tondũ ũgakiuma atĩa. Tatwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tanacoka kũrĩ njenga ndarora rĩrĩ gũcenjania gwa ciringi na dola kuma mweri wa gatatũ Thursday 2nd mweri wa gatatũ rĩ ciringi yacenjanagia dola ĩmwe harĩ ciringi yarĩ ciringi 127.57 twari horo wa mwaka ũyũ 127.57 ũgathiũrũrũka ũguo ũgathiĩ mweri wena woka mweri wena rĩ ĩgĩũka rĩu ĩgĩkinya 130 134 135 igoka ũguo rĩu thaa ici njenga rĩ ĩrĩ at 145.20. In fact ndagũrire 147.8 147 maximum rĩ igatuĩka minimum yarĩ 127.20 average rĩ na 137.49 maximum ni 145 ugurauga urena muthuri mata wakwa ni aguraga cukari muno na nja na indo cia kuma na njara njiraga arathi ndarahota kugura ndora ci hamwe ati aje ni kuhuka na huka gathie bengi ino kamuria we na ndora cigana agetha hau agetha hare riu hari kiuru ta giki ati no kuongerereka rongerereka mundu witu ri ni kuga ati to baturi no mugaturi tole Dr. Lekafta ndora yumaga ku ni America ma printer nigetha ikinye guku no hurire biacara kana ukige na diaspora remittances kana to heoroni dollar dominated ndatroga tutigo komba
tukureherwo kunetha tuongerere dora kana twendie kahua twendie majani kindu giothe tu exportaga nigetha turehe dora. However, ni twatwikire almost like net importer country, na president neugaga atiriri kono uthikagiriria ni tu importaga indo cia bilioni 300 tutafataire ku import, especially irio, kinya maguta ma kuria, kinya mucere, kinya cukari, until tutige ku import indo imwe unnecessary nigetha turiteini mbeca citu. Na ni gukiria igithia marehaga mbeca, no ngiona igithia magite kureha mbeca to maratigwo nacio kwao kuria kwao ri nikio dora kwina dora itaroka, nikio tuli na nini na dora ithiaga na riri na supply na demand. Ucio kiomenya ni to importa maguta significantly almost 30% ya dora iria tuguraga ni cia kurehe maguta ni kurehe vetro na diesel, petroleum products. Ona tuina mubango o ucio uria urero government to government na thirikari ni ira review. Ona tuina mubango ucio still not turava dollar kira twikite ri nikora tramiuragira. The hypothesis which I didn't think ne aholdire ati o mweri ri ni tuheaga dollar pressure, andu makigura dollar within the market nigetha marihe maguta. The argument was tugidire thikwanite ri ni tukweheria to 6 months to 6 months. No ni gukire dynamics iki tukiugaga all variable holding constant. How no variable imwe ya hold constant ati turagura maguta na tugeka atia na tukahuthira other variables itire control ine wa thirikari. Todo thirikari ri hii yakoni yakihejire, maybe what they would have done ni ukihedge. No do ona hedge dora ri no rigura dora kuma kuri thoko todo gutatuka ona magutari no thirikari tukigura magutari hatire problem todo turauga dora ri ni tukari thutha meri 3 no tutina control na bei yayo igutatuka ati maguta mafuri maraturigaini methi no ithu twekirire kiana ni undu wa kiundu kiu twekirire 6 months. Maguta mothe ni maraica globally, koguo thokwere iku ni yoroka nikio raigure kwina inegene ati kuri diesel which was very wrong. Hari diesel irongereirwo iri iria-ini na shina 17%. I think no amionate on the media. So kira twekire ri tutire na control jega ya cost ya dora, koguo ni twagurira maguta which is good, na hii twagurire ya dora yari 137 130 maybe 133 134. No muthe tukire hari to turagura dora o thoko-ini itu ri tukumigura 145 tumigurite 127 koguo turauga atiri hari cost ya maguta ri for every $1 cost ya maguta ri ni irahaica na ciringi 30 liter meaning and go IMF rauga na World Bank ni bururi no atwiga exposed todo nduri na control ya bei togurite 126 kana whatever the cost. By the way, mabiririe kwali muri wena I think should be June July it was around maybe 137. Koguo ni kuga atiriri o hari dora ni ogina ciringi 10 koguo tukuriha mo ona to that arrangement no ko twarihire hindi yo ri ko twarihire hindi yo ri tungiarihire raithi na ciringi 15. In fact na challenge igirare hole ni ati andu makimeki decision ya maguta matia mekire decision ya maguta maria magirire ni guka, koguo volume ne ria yokire ria thire megirire ya fixed volume ya maguta makinya bururi yo maguta makia consume tondu hindi ciothe wanongerera bei na ndogire last week ya mundu ni raciono achagia njira ingi cia kurira bei iyo andu makinyanyia consumption ya maguta macio, na nikio raigua andu aria ene dealers ya maguta ni mararira tondu maguta maiyuire guku matiranyuo na maguriro na price ya iguru mararigwo ria megwika na maguta. Nikio igwire thirikari yauga ni kweherera mubango ucio tondu one hena challenge ya
ya dola na tu hena challenge ya volume ya maguta maria maroka tondu consumption ni ikorokete. Yes. So ikamanisha ado maguta mekuo no ado rudaigwa ni go carpool mugatwara na muringa dona ngari demo ado batumira uba ngama tumira uba. So riria ru na ithu tutaramahũthĩra na economy ihana atia economy ya bururi by the way driver ni maguta ni kuga kwina slowness ya economy andu matirahura biashara na matireka maundu uria magirire ni gwika na ni andu matireka maundu uria magirire gwika na nikio oigwa tugaga atiriri hindi ciothe wanongerera magoti muno ri ni hakinyaga kaheji getagwo the lava curve hari iguru ati nginya mbeca irio kongania kuma kwe magoti macio ni nini gukira iria ungira onganiria kwa magoti macio methi tondu hindi ciothe tugaga consumer behavior tugaga economics tugaga hindi ciothe mundu ni rational ati ungiongerera bei ya mutu wa jogo na hakorwo hena mutu ungi wa mianga andu mekwambiria kuria ucio wa mianga oera utire jogo ciaku ugu mundu akoragwo hana. In fact, you cannot box human beings in economics. Tomakoragwo tukithomia economics tukidefine economics tuiraga andu atiriri kiria gitumaga ugure kiria wagura ta riu ta thuti iyo ri ni kindu gitagwo otana ni choice umekaga ukoragwo na alternative nyingi muno cia thuti ta 15 no kauga tondu riu ndienda gukorwo hana onari ngugura thuti ino agikorwo choices ni nyingi ri ni kuga alternative ni nyingi koguo riria wongerera maguta kana kindu kingi ri andu mathiaga ya alternative ire cheaper ukirera wongerera na riu hau niho thina uria riu twinaguo na andu riu meka uguo economy ga slow down tondu matiakiruta wira uria magia ni kuruta wira nginya mbeca iria wehokete gukona nduonaga koguo na nikio uraiguaga andu tagacie na economist aria angi makiagia atiriri riria economy ithi ugeragia kume boost na kuguithia magoti hanini nikio wongere kindu gitagwo disposable income ira nie nawe twi nawe ya gutumira na nikio tuhote kugura indo tondu economy ya bururi idrivagwo ni consumption kuria na kunywa andu mangiaga kuria indo iria ka kugura indo iria urendia we ono ngikorwo muri biashara uhana atia we ndo wathira koguo no nginya drive consumption na nikio nginya in economic development he mabũrũri twitaga mabũrũri ma mass consumption maconsumaga noguo mara consume noguo ma produce tondu consumption ri igitwaranaga na andu na production guti hindi ungithondeka indo agikorwo gutiri andu marare indo icio riu iyo ni challenge ira twina right now. Tuga vondo economics niki vondo economics ni economics ya kuguithia magoti actually ni ule andu mamitumagira in fact tumitumagira unrealistic in a very funny way community really ni decision wa make an unrealistic decision no gimithoma wega ri in fact vondo economics ni ule uguithagia magoti ni ki andu mahote gwika atia ku consume ugerie ku revive disposable income hote ku revive no ithuire voodoo economics tondu voodoo economics ici cia andu maugaga ni unrealistic tondu hindi ria ciekago ri gwicirio gutigwo kwagire ni guthie na mbere riu tukiuga voodoo economics uko tukimini decision iria ra make economically ni unrealistic itinge happen ino twetagwa budget economy liwe gwiciria yo ni agwetahira ni ukorwo ni tharano na ugakorwo twikana na thinema cia budget cia western movies ire mundu oya kindu agathie nakio agatigana na rohoro na ariagi no tukiuga tukuga atiriri tukuga arikio tuga organic economic growth ati ndungiatin organic economic growth organic ruga atiriri ndungirehia magoti nigetha economy ikure organically no uheane environment igutuma kinya the private sector iuke play into the economy nigetha ikire mianya mingi uwe magoti maingi koguo ni choice and the policy ya thirikari na niguo turauga maybe ona kinya rore me mawira-ini aria mari na pay effect kana aria marataxo
hari probability maybe the next in the next 10 years kana 5 years ne wa kororo ingi muno marari informal employment maki voluntary kuma especially adu ara mara kana formal okay formal employment especially area igwa tukiuga marani na hare iguru hanini tondu waro impact yako ya 500 marahurwo 35%. ona kuma maybe 300,000 kana 200,000 ugakorwo mundu ucio ne uma athi hare informal sector tondu informal sector ni self insulating no henie igoti no age ku declare tondu no ara declare tondu the more you tax people the more they look for alternative koguo ni urikora andu makiuga handu au korwo de informal employment let me exit. What will happen? Miekeo ni kayulio ni andu angi no mundu ri oguka ri ndangiheo mushara uri urari haku, meaning thirikari ikwambiria kungania mbeca nini ni mara fuasia gogo tukwa tukathia two ways na thamwe ni njui tuna jenga maundu kwina maundu atikwa tukane meri jenga either ado mundu arora ri kwa muhiano taro ikora ni 500 ri uraboka hurwo 35% tugo wacho kugathi ugira ni gugakindo around even 45% ngatara magoti mothe wathia ri ni wakoranga makena maratigaria only 52% 48% irathi thini wa magoti riu andu amwe magatari makauga atiriri gwathi uguo nitago criminalize tugate space slip nitago criminalize riu gukora mundu akiuga atiri kaba nyume handu agutinaga 200 kaba thondeke 300 na ngahenia ruhonge rwa thirikari ona ruko hene tondu ukorwo ndikiriaga uria kudikiriaga ukorwo riri uguthiri biacara ya kuna maybe like ukore candidate wa turnover tax so you will do your 3% or 1.5%. Ugikirorania the turnover, you know the turnover tax ugikirorania na kirio ronaga na kirio hari ukona by the way igiro ke turnover tax ikio ke 5 million igiro ke no is a million. Is a million. Koguo ri niguo tuga atiri no mwaka I think into the future na thikari ni githia kireview maundu ma tondu maundu ni continuous especially area route taxation kuongerera the base nigetha andu aingi makorwo mari into it no undu uria munene muno ni kumotivate andu nigetha marihe na kumuonia ni ati ureka na mbeca ciao to avoid wastage na to avoid corruption na tuone wira uria mbeca ciraruta every Kenyan will be willing gukiriha igoti nigetha ri ndwara uga atiri ni igoti ria korea atumire njeke wa thirikari ike maundu maya kinya including the county government ndenda gwituikeria o hanini twacoka turania atiriri niki giki kibakie kiri ari angi matahotire gwika. You know, when we come to the point that ni akota gwikara as an economist ndo tondu mwe inyuothe mukiri field ya economy akirehe the Milton Keynes law kana the Milton Keynes method aya marare mu kuthira yo niki ni haturi twita bururi ati thirikari ino ni rare mu gweka uria we ekire andu matire na mbeca wathi o handu wathi ukaigwa gutire economy ni riumo gutire na circulation ya mbeca. Circulation ya mbeca ndagitari kabata yumaga ku mbeca ici ni gucabo isabagwo andu makarutirwo kana ciumaga ku rĩo guthi ukaigwa gutire na circulation ya mbeca ri iramaanisha atia ona hari mundu kiumbe tabarira ya kiburi. Asante sana by the Jabaira no ageithio ni county assembly ya Kirinyaga me mitambo-ini muno. Asante sana heshimiwa matongoretio ni Suzim Hesh. Asante ngatho nyingi muno nyuothe muikarite mututhikiriirie tumira haha no hetagwo Kimuri University tuthome o mundu aume na kaundu angihota gwikuria nako tuikirie coke kaida tariko. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up,
We can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazi, tawini pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Dark Balance, the Mayira deal, Moto, Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Dhitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone, 0740-888-111. Dark Balance, we promise, we deliver. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehe nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩwĩriragĩria kũruta wĩra ta caregiver kana certified nurse assistant gũkũ bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri. Milestone Institute of Professional Studies nĩyo college ĩrĩa ĩrakinyanĩria kĩroto gĩaku ũkothome caregiver kana nurse assistant ĩrĩa ĩkinyanĩirie international standards. Oho nĩtwethagĩra arutwo aitũ attachment thibitarĩ-inĩ na nĩtũkoragwo na hostels. Ũhoro makĩria tũcerere Thika, South Haven Plaza, second floor, Nairobi nĩ Agro House, first floor, Naikuru nĩ Highway Towers, 8th floor, na Mombasa nĩ Juma Center, second floor. Kana uhure thimu namba 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Kwigwatira skiza kodi ya rwimbo abotige guthie no kaundu kanini ukuoya thimu yaku uhihinye *812 *789#. Inoro ni mucio wa aini othe. Blada ni thungi ya mathuguma kawaida agire ko active ati nirahota gu contract kuhinya mathuguma kuima no kwiri mwe koragwo overactive. Mwana prachi hado mumenyithie nĩngũmwĩrora mũgwĩka nake na mamu wao rotha nĩgetha atonge akoragwo hingo ciothe akĩhinyĩrĩrio tondũ mbeca ciake ciothe irathiĩ na itacoka. To protect our family, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Asanti sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrathiĩ o tũkĩaranagiria o tũkĩũranagia kĩndũ gĩgwĩtwo ũtonga wa bũrũri ndagĩtarĩ kabata twakwo tuorania rĩrĩa kũrerwo mbeca gũtirĩ na circulation ya mbeca na rĩrĩa kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna mbeca thĩinĩ wa system mbeca ciĩkuo nĩ gũcabwo icabagwo ingĩ mbeca iciumaga kũ rĩrĩa ũraigua gũkĩrwo gũtirĩ mbeca economy gũtirĩ mbeca andũ matirĩ gĩa kũrĩha andũ marathiĩ thikũ nyingĩ mũno kaigua mũndũ waĩho mweri 25 mũcara wake haha atĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ economy-inĩ itũ he kaũndũ ndagĩtarĩ Gacia augire uga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe thirikari yanatuĩka ĩrĩkombaga thĩinĩ wa bũrũri rĩ mabengi na mongerere interest rate toguo ronia ĩgakinya 14% ya treasury bills thirikari ndĩngĩhota gũkoba ta Njenga ĩkwĩre rĩu Njenga ndĩrenda tũbeca koguo ĩkoragwo na maratathi metagwo treasury bills macio nĩmo ĩkobaga namo kuma kũrĩ mũndũ wa kawaida na kuma kũrĩ mabengi rĩu mabengi rĩ hĩndĩ ciothe interest rate cia treasury bill kana ũkobi wa thirikari wanongerereka rĩ bengi itingĩkobithie niĩ nawe tondũ niĩ nawe rĩ no nginya irĩthiĩ na ũgũri barũndi ciambĩrĩrie gũtũcaria nĩkĩo tũcokie mbia no thirikari ndĩngĩ default koguo makobithagia thirikari na nĩkĩo wonaga Kĩbakĩ rĩ ũndũ wa mbere warĩ gũikũrũkia ũkobi wa mbeca wa thirikari kuma kwĩ mabengi from percentage ĩrĩa yarĩho to about 2% tondũ rĩrĩa waikũrũkia interest rate ya gũkova to 2% nĩ kuga rĩu bengi ici no nginya ciambĩrĩrie gũcaria no igũkobithia mbeca na interest rate nene gũkĩra ĩno thirikari ĩrakoba nayo koguo nĩkĩo wonire mambĩrĩria kwarahama kũndũ guothe in fact na mahũrahũraga gwaku magakũria gwaku rĩu tondũ nditũ nĩ rutaga wĩra rĩ nĩwenda mbia ũkarigaga ũrĩa ũkũmera rĩrĩa gwekĩka ũguo rĩ nĩ kuga rĩu niĩ nawe tũtingĩona mbeca cia kũhũra biacara tondũ tũtingĩheo marũni koguo circulation ya mbia kũrĩ mũndũ wa kawaida nĩ yehuta rĩu bengi na thirikari nĩcio irakobithania mbia second rĩrĩa kwĩna uncertainty ĩno ũkũiguaga ndagĩtarĩ Gacia akĩaria ũhoro wa economy-inĩ rĩ tugaga mbeca nĩ ithũire inegene mũno ona gwaku mũciĩ mũngĩanjia kũnegena mbeca nĩcio ikoragwo cia mbere kuona mathagu ciũraga mbeca nĩ ithũire inegene koguo rĩ andũ nĩ gũtiga matigaga kũigithia makamba makaiga mbeca standby merorere ũrĩa gũgũthiĩ na mbere tondũ kwĩna uncertainty na nĩkĩo wona hĩndĩ ciothe mwakuhĩrĩria gĩthurano nĩ gũkorwo na challenge mũno ya mbeca circulation tiga iria irĩ cia campaign nĩ ũndũ andũ matiraigithia circulation ĩyo ya mbeca yaga rĩ niĩ nawe tũtikorwo na mbeca cia gwĩka atĩa cia kũhũra biacara gũkũ thirikari nayo onayo nĩ determinaga circulation ya mbia hetu project twakoragwo gũkũ na nĩ mũiguaga andũ mũno magĩpushi tũcokio twetagwo kazi kwa vijana pesa mtaani pesa mtaani kazi mtaani wewe yuri atĩrĩrĩ thirikari nĩ yaruta bilioni ta 10 ũguo cia kazi mtaani o wiki mwana nĩ ciaringo 400 mũthenya 400 mũthenya koguo hena 2,000 ira circulate economy-inĩ kuma imwana ici kĩmwana gĩkĩ kĩarĩho 2,000 nĩ gĩathiĩ kĩarĩha mũndũ wa iria nake nĩ athiĩ arĩha mũndũ wa thara mbeca icio gũkũ nĩguo mbeca icirculateaga rĩu rĩrĩa thirikari yehutie tũmĩbango ta tũu ndĩrakabara tũmĩtaga government projects ndĩrakabara ndĩrĩ na project rĩu ta icio cia kũhe mwana mbia kana gũikia mbeca economy-inĩ magoti nĩ mongererwo koguo disposable income yaku kana mbeca iria ũrahũthagĩra nĩ cianyihanyihio ũngĩrora in fact policy iria ciho ciothe right now rĩ nĩ cia actually kwehutia mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ na mbeca ciehutio mĩhuko-inĩ wa andũ rĩ andũ megũkĩgũra indo nakĩ gĩtigũkiuga circulation ya mbia nĩ yanyiha koguo thirikari nĩ playaga very critical role na nĩkĩo ona project cia thirikari ci cia bata mũno harĩ kuongerera mbeca circulation kũrĩha nyamũ ciĩtagwo pending bills tũrũ ngĩrora pending bills iria ciĩkwĩra itarĩ ndĩhe
nĩ mbeca nyingĩ mũno atĩ mbeca icio ingĩrĩ ho ona athandi acio ipampo economy-inĩ nĩ mũkũigua effect tondũ mũndũ ũyũ warĩ ho pending bills rĩ kanyũmba karĩa tarathiĩte kũrĩkia rĩ athiĩ ita mahiga koguo nĩ mũndũ wa mahiga ati aroria mahiga mutumia urugaga githeri hau ambĩrĩria kũrugĩra mabundi githeri nĩ arĩhwo nake nĩ athiĩ agĩra mbembe gĩthũrai nake cio kũgĩra mbembe nĩ eka atĩ rĩu nĩguo circulation ya mbeca ĩrutaga wĩra koguo mũngĩkorwo na gap nini tu atĩ mbeca itirahota gwĩka atĩ gũthiũrũrũka economy-inĩ ĩaffectaga mũndũ thirikari ĩraki expect atĩ tũrĩhe magoti angĩkorwo ndĩrahingũrĩra projects ici a lot of projects iria ciĩkuo nĩ irũgamĩte then what do we do tigo kama ng'ombe ũtegũtuĩrĩire rĩu challenge ĩrĩa ĩho nayo rĩ project ici nacio rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũciũrana na mathirĩ marĩa mena bũrũri ũyũ wĩna thĩna ũmwe mũnene mũno na mũthenya ũrĩa tũkahota gũsolve problem ĩyo noguo tũgasolve problem ciothe mathirĩ maya tũrona haha matingĩtwĩtĩkĩria thirikari ĩge capital project ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩho tondũ capital project ĩkũnindi mbeca nyingĩ mũno kĩgĩna kĩnene mũno kĩa mbeca ũngĩrora right now na nĩ ndĩraririkana nĩ twa-analyze budget ĩyo twĩna ndagĩtarĩ Gaciĩ o gũkũ rĩ tugaga kuronania atĩ in fact thirikari ĩno akorwo ĩkũngania ta thirikari ĩngĩ 2.1 trillion magoti 1.8 trillion igatũmĩrwo kũrĩha kĩ magoti kũrĩha maroni mathirĩ koguo nĩ kuga mbeca iria igũkorwo ho uga 2.1 trillion twatana mbeca iria maronganirie 1.8 trillion mkora tuikaga 1.8 trillion ni cia kũrĩha mathirĩ gwatiga bilioni 300 na kaunti mũmeheaga bilioni 300 maite na ngari cia andũ no nginya marĩ ho na maũndũ macio mangĩ mothe ona gũtuĩka rĩu hau rĩ nĩ ũgũkĩehutia atĩ he maroni mũngiuga mũrĩrĩhaga interest mwambe mũtige andũ principle nikio mbeca icio ciĩke atĩa inyihanyihe no rĩu harakwĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩkĩendaga gwĩka capital project rĩu ta icio ipambaga mbeca the economy ndĩngĩhota tondũ wa mathirĩ macio ũcoke ũririkane rĩu ningĩ nĩtweyongerera thirĩ ũngĩ wa maguta wa bilioni 570 in the next 9 months ucio rĩu twagĩrĩire gũkoba maguta hena bilioni 200 cia ĩtagwo atĩa Eurobond ĩrĩa yoetwo 2014 ĩrona nĩ hĩire in fact niĩ ndĩrona situation where gũtirĩ mwaka ũgũkorwo wĩ mũritũ wa thirikari ĩno gũkĩra 2023-2024 tondũ no nginya one macerie bio guo na magiceria matekwenda kũbĩaga nĩ mũkũrakara mũtikũrakara two no nginya mamenye kũrĩa megwĩka atĩ mekũruta mbeca ta rĩu icio cia Eurobond no nginya irĩhwo icio cia 10 years ĩreka atĩ 2024 icio no nginya irĩhwo koguo no nginya makorwo macarĩtie kũrĩa mekũruta mbeca icio kana megũkoba moke marĩhe nĩ ũrĩa twĩkaga gũkũ ithuĩ andũ a kawaida koguo nĩ ũndũ woguo rĩ capital project itingĩkĩka budget ya capital project ikanyiha mũno nĩ ũndũ wa mathirĩ maya na nĩkĩo ũrona nginya thirikari onekenda nginya kũriba nyamũ icio cia kazi mtaani nĩ ikũrema tondũ rĩrĩ marima marĩa in fact gũtuĩkaga thirikari yũnganagia bilioni 6 mũthenya no thirikari ĩranidi bilioni 9 kũrani mũthenya ũcio ũmwe ũrona hena deficit ya bilioni 2 bilioni 3 mukuta kũ mbeca cia capital ĩtawatĩa capital project nĩ haritũ no nĩ mekũmenya ũrĩa mekũmanuva wenyewe gwĩciria kamũira tumĩte hau rĩ nĩ akũrĩtie mũgathe mũtigaire Kibaki nĩ atĩkire na ũrĩa ndagĩtarĩ Kabatarĩ in economy tumĩta the velocity of money velocity of money rĩ nĩ ũrĩa mbeca iraringa igĩthiũrũrũka that velocity ole velocity igũrũ rĩ thetoguo kĩndũ gĩthiũrũrũkaga maita maingĩ ole rĩ rĩ noguo gĩthiaga kahora icigucagia so turauga atĩrĩrĩ the velocity of money Kenya right now is very low tondũ wa maũndũ macio ndagĩtarĩ agweta mothe na most important pending bills chare 800 billion ogere handũ bilioni 700 ũmũthĩ rĩ ndũngĩkamenya bũrũri ũyũ tondũ president aranengerire for the first time thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
makiuga tukerwo counties riu ni nengere mbeca ciao ciothe wai mbeca cianyu ciothe thi mwike maundu maria mwagirwo no ko mugika tutiagirwo ni kuigua tukuko tukigua urito wa mbeca icio manengeretwo mutigiko riri almost country ni gitire cia 40% on recurrent expenditure, especially on the human resource. Okora idea almost 70% recurrent expenditure. The 30% neo mukoro mukeigwa tondu eyo ne guthi hari development iria ikire na capex capital expenditure projects. No ishikire mundu ena mushara ni agitinire igoti ni atinirio thire fegi so no to kuigwa that impact. Maybe the next 3-4 months no to igwe tondu ni kurakorwo na delay no menya county nyingi iratoraga iranaga na overdraft nisia kompeta a lot of them especially meshara they have an overdraft of 50%. Makuru maranaga na overdraft ati mayo be cia ore ciothe ri ikorwo ithiete kureha thine ma already ni cia consume in advance no to kuigwa no ruria kibaki ni njira kujuk na mundu gauga economy itu riu tuikite special over economy ati hari hena special over ugithi supermarket yu kwina special over kura andu mari teraini tondu our buying power ni yakenyihire koguo tora gutigie gacirigi kana we want to get the best out of our shilling no mugathe president Moi wa Kibakire kitena kavatane ugari augire tutigokomba meaning tukiheo beca the informal sector ogirora nyama kima middle class no fulori ugiara gukora ugie na middle class hari economy tugaga middle class ri niwe driver consumption to ni andu mena disposable income mataroraga thogora ni mahuthagira mbeca ciao impulse buying na maundu maria mage no ru ugithie tuthie tuko twatuika kinya our middle class ni special over economy ri tinirarora tissue we na kavata ni tuthia korora bei you know okororaga ira tugetaga the substitutes ogakora our consumption ni tuya constrained koguo mbeca citu ri itira thiurukana koguo mo gaturege na a push tumwitaga like a shock therapy nemwe the most important hari mbeca cingiuma no pay bill first pending bill how ne the low hanging fruit no daktari utano kahwari pending bill kwa tweka atiriri absorption ya counties imwe ndiwiciona kuona imwe absorbaga well no twire tondu no expert totaru twaragena muthuri akanjira maragere guthaitha governor amarihe mathiri no bia ni iracokire nacio ni processes na bureaucracy na tukaga tiriri na ni gucokera ho na that is why tukone thina riu ndroni rugutuka county cina billion 16 ciria county ni mararigo magwika ate nacio tondu thikone ciathira one budget ya county the annual development plan yao the implementation matrix yao the money yao no mwaka ciothe itwike aligned na the processes involved ndugikorwo ukiambiria kuriha ugiciria kuriha barabara iteto maramu aikorwo paper wake yothe over the year deho ate urihage choke thondeka baratathi it is not possible na nikiwira gwatire twina bilioni igana rimwe bilioni imwe no rutingiota gukuriha within the time to by the time paperwork na process yethire ri ni twagire kume anticipate twetagirira mbeca nigetha twambirie process handu ha process ikorwo ethirite tuko tutigitie tondu process ya account ikuriha ni tedious ndero gwote ni atirabatara sign 20 for you kuri ho account eti adu 20 ifate ko itigire riri itigaire the eye holder na work plan hari mamita work plan riri andu aria othe makurihwo ri ni mekagwo list ni mamitaga internet banking
mugakorwo bini muriho na igatwaro kuri the controller of the budget goko Nairobi akauga reha 1 2 3 4 na nigetha rehe ri no mwaka ukorwo process ne thiru edge to edge no ndagire kindu ata mutara justify hindo aratumia ifemis ciothe ikire on the platform no ndungimwira turihere mundu ture andu matwaraga maratathi ona kono ate failo ciorera theka hari kabarabara karakiro gwitoga kindu riha na ati LPO you know yes. na hatiri na riri user department ri tukihuthira ri ndetetie computer kuguru mwaka ujustify no etirie wikire vote yo hari budget uthie hari annual development plan yo merute uthie hari integrated development plan yo merute ucinyitithanie na certificate yaku ni yarikire you know ati engineer ni acerire it's completed na kwari na procurement ina tugia tire hena kinya ya tugita MOV means of verification ati this is it ucineane hau utimutagiriha no rukoraga atiriri a lot of these processes itire marata process to TK ndio tugaga atiriri aligned na ni kwa gutumira kindu ta technology tondu gukirio na ukora kogo korokori icio ni kuo biacio ni kuo cira iwo to muna da ukihingeja mwenda kuria technology ni muhingeje mukigwa ni mahinda mathire nere hirwo tondu riri why then would the control of the budget auditor general agikirize icio kiuga ni warehire na hatieri you know ndio kana ndagitari ni ronire njega kuma riria devolution ciokire ri ni no county ithatu itarorio ciuria ni auditor general ona kindu kire kinene kiruturagia te tuli na kavata kuma 2013 economy ito ne kurete mundu kinya GDP no hari kindu gitakuraga county own source revenue dogi just fire ati economy ito yumete kuriha own source revenue kuma trillion imwe hede ya moyo kivaki tugoka 1.5 tugoka 1.7 riu twerekeire kuoya 2.5 ordinary revenue kuma kwe thirikari in the same economy okay turi economy imwe kana mwenye obemwe no own source revenue ya county ri dekuraga tau kwari fatori ku gutuma trillion ithatu thiini wa counties no nduri undu mugima ungiona kuma kuri counties you see county thino le munana guri hari kindu ta the principle of perpetuity the principle of perpetuity ni kuga atiriri thirikari ndirugamaga mundu no thiaga however principle yori ndikoragwo ku county ni wega tondu governor athia na project cia ciake na koro kakaga kuri hacio cio for example na dina thina thirikari na diwa ni mahetitie ri ya pikio something top of the head thirikari na ikipia ri kuri fund mare nayo ya 3 billion yetha goni date murithi I hope ni ya continue ore area the bond kana ukore thirikari ya Kiambu hede ya Mugathe Kavogori it was the best in medical health yes it was umuthe turona ki githeko niki tondu riri prince wa perpetuate ri mundu okaga na maundu make handu arikie na atwarithie maria marari ku tondu mothe murenda gucavu wajiko until that tugina seamless ya prince Poyori tukona thina muno tondu mundu okaga ga kaido ciake koguo tithio ni ithatu ri nyingi ciekite infrastructural ndagitari gwita capex capital expenditure no ikagwo tondu no hangioneka kindu ate mara mwitagwo tondu ni hari ona mahiu no hangioneka kindu na ni very unfortunate gikorwo thutha wa miaka 10 no tukorwo turi tugiciria o uguo okay atiriri tekejuririe njega giki tondu njui njega ni akwenda kurira kiria giki if thirikari ni guthie na mbere na gukomera andikani na andikwo tondu gwiciria yo yandikite kindu andu 600,000 no ngirora andu aria mari thiini wa payslip kindu 3.4 trillion hihi no makambuni makifuta andu makambuni no nginya macarie njira cia guthie na mbere guthondeka profit kambuni ikoragwo guthondeka mbia na nikio njiraga andu atiriri
kambuni ĩgeragia ũrĩa ĩngĩhota ku minimize cost ka kũnyihia cost ciao. Koguo angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda 1.5% cia house levy kuma kũrĩ mũndũ wothe rĩ, nĩongerera NHIF rĩ, niĩ ndĩ mũhũri biacara wa kambuni kĩrĩa gwake ndĩ mũhũri biacara na ndĩ na kambuni kĩrĩa gwake mbere gũkorwo kĩbirizi ndingĩhota atĩa gũcircumvent ka kweherera mbeca ici. Ĩmwe nĩ mũndũ wothe ũrarĩ permanent angĩkorwo no hote kũmũcokia contract na ndarĩ na maũndũ manene ekaga organization kuna redundancy ndĩmũcokie contract na nĩkĩo ũronia thirikari rĩ, tondũ nĩaramenyire ũguo nĩguo andũ megwĩka rĩ, yaugire nginya mũndũ wĩ contract arĩhe kĩ harĩ vio tondũ ũguo nĩguo andũ mangĩekire, then andĩkani mangĩekire. Second thing nĩ redundancy. Mũndũ wothe ũtarĩ to the core ya biacara yakwa eheria to niĩ no nginya maintain profit. Niĩ no nginya maintain ati ndigũteithia thirikari. Niĩ ndingĩkĩra ku maintain profit yake gũkĩhinga ngũhinga, na nĩguo manufacturers meraga MPs na KEPSA meraga MPs hĩndĩ ya private sector ya public participation. Ati nyamũ icio wona mwacirehe rĩ, andĩkani no nginya mecirie ũrĩa mekũrikava mbeca icio. Wona twaga kũrikava mbeca icio gwakorwo twĩna product tũreka atĩrĩ, tũrathondeka tũtigũgĩkĩria we tuongerere kanyamũ kanini nĩkĩo tũrikave mbeca iria tũrate na payslip. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Third, mecirie ũhoro wa technology. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũkwandĩki angĩkorwo ena technology efficient gũgũkĩra na technology ĩramũnyihĩria mbeca iria araruta kuma kwĩ wewe, amĩtige akwandĩke atĩ nĩkĩo akenie thirikari, hau hatirĩ hoka. Tawe na ATM. Tani na ATM. In fact, niĩ njĩraga andũ nĩ ndaikirio nja nĩ ATM. Tondũ niĩ ndĩ cashier, niĩ ndarĩ cashier bengi. Ndekaga transaction vote mũthenya. Na hĩndĩ ĩyo nogete. Atĩ ũgatahwo mbaĩ ciande. Vote. ATM ni akira ho wira kathiri 100 transaction per day. Awo wira wako takiri ho. Let me show you. Umuthi tukiaria nawe. ATM ici ongerora report ya Central Bank irauga ni nyihite na about 20 to 30%. Nyihite ni thimu iyo. Turiru wana andu ni mehutire andu. Uthie kura kwa ATM. Kambuni ituraga cicaragia njira ciore inge minimize indo kosa. Agiko kimashini giki ni ndirarihira space. Na thitima na thimu ĩrĩa njega mũhuko wake na gũtirĩ kĩndũ aranjirie kũikara mũhuko wake. No ũrerĩhĩra maũndũ macio mangĩ. Ũrerĩhĩra maũndũ macio mangĩ. Akamũthũkũma. Nĩkĩ ndinde na kĩmacini gĩkĩ harĩa ũguo. Itinjĩ nĩkĩo wonire nĩ ciahutirie nginya lobby. Ciarĩ kuo nyingĩ cia ATM. Atĩ moro thaa ciothe rakĩraga ATM lobby. Aca rĩu nĩ mehutĩtie tũ inyuĩ nĩ mwathire hau harĩa ndutani tondũ ndakĩrĩ nĩ ndagĩciĩroraga rĩ na kwĩrĩ ndaciĩroraga itigũkiuga wĩra wakwa no yahutire nginya cio wakũrora ATM. Wari wa cashier na ũrorage ATM. Niĩ rĩrĩa cashier ndonire nĩ ngũthiĩ ndetuire niĩ nĩ njũĩ mũno kũrora macini ici gũciĩthogotha na gũciĩka atĩ. Nona rĩu ndorĩra hau rĩ, nona rĩu naho hau nĩndĩrekorwo ndũire kuona ihũtwo na 30%. Hau naho nĩndĩrekĩte atĩa nĩndĩrakinyĩirwo. Ũguo nĩguo kambuni ithiaga. Angĩnjĩraga andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu ona ndagĩka ĩno hĩndĩ ciothe mwanaigua tekinoronjĩ njerũ nĩyoka. ChatGPT. Uwicirie muno ndaririe ũhoro wayo last week ndauga atĩrĩrĩ, we njega na ndĩritũ na niĩ kwĩ kaũndũ tũtũrĩte twĩkaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathondekagĩra macini itũ content. No rĩu nĩho ka tekinoronjĩ ĩrathondeka content yo nyene. Koguo nĩ kuga atĩa niĩ nawe content itũ rĩ nĩ yahingũrĩrwo to everybody. Gũtirĩ mũndũ ndangĩhota gũthondeka content bũrũri ũyũ ndagĩka ĩno tondũ ta rĩu ĩtagwo atĩa content ya mũrĩmi rĩ. In fact ona mũnyaka ũrĩa naguo nĩ atĩ arakia na Gĩkũyũ angĩaria na Gĩthũngũ niĩ ngũthiĩ o harĩa ndĩmĩre atĩrĩrĩ o ũguo content ĩno ya mũgambo wa mũrĩmi rĩ ndĩrenda ũthondekere ya Gĩthweri ta ĩyo. Hĩndĩ akĩgĩa program yakwa njoke njaragie rĩu content ĩyo na Gĩthweri. Niĩ ndindathoma Gĩthweri, niĩ ndindeka maũndũ marĩa mangĩ mothe no nĩ ndahota gũthondeka content na ndahotirio nĩ ndũĩ. Hei ndagĩka ĩmwe tũikĩria.
horoni urikeirio yo asanti sana ngatho nyingi muno inyuothe murathi na mbere na guikarania na ithue reke itwikirie gwiciragia ni gwithondekera karugano na wira Samia no gwiciragia ati no ututhakire twina mahira uria wothe ukwenda riu mahira ni ekuhurire thimu riu kuona ta kwina thina ona nie ndiui ndimo maku muno nyita ndakurehera ndawa nyua ni ukuigua wega The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ngondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo ugienda half an acre ugienda 5 acres twite otha ici 0790 300 Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa ni mabangite fistula camp etari marehi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Ajia gukinyanĩria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio nĩ wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera nakio githomo gitu giguteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kuhĩmbĩria mĩkĩrĩa gukoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingira Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Na niguo itereme kinyo. Soso, yokachama eboko. Haleluya. Sasa takuletera dogoro kuma Jamila Limited. Wangano, Kamagara, na leo kuna nginyagia Joy Max mweboko. Ati Joy Max mweboko. Eni, oyo nginyagia pe yake ende mwera di mabuko. Haleluya, twale diriko. Eni uguo, todo Joy Millers Limited mamwĩcirĩtie na mĩena yothe mũtu wa ngano, raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta kabagara na rĩu Joy Max mwĩvoko. Vau. One tabakeze. Ono kurugamanga. Bei ya thĩ, mũtu wa hinya. Wakegwa atia. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Brendan aranjĩra ndigĩtie kĩndũ ndagĩka 15 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ kaũndũ kau twaria ũhoro wĩgiĩ na no tũkwaragia na ũhoro wĩgiĩ funding nginya ya gĩthomo. Ndĩrĩ kũringana ũguo tũiga njenga kũratuĩka tũrĩa marathondeka mbeca-rĩ they are the bandits. Mũndũ arahota gũtũmĩra njĩra inverted gũthondeka mbeca no anyitanĩte tũiga. Rĩu njenga kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ kwĩna thĩna ũngĩ andũ matarĩ maramenya. Ciana cia categorize kũringana na ũrĩa wa mbere no atwĩra mũndũ wĩna ng'ombe
kiro 10 iria ritirongerereka no indo iria arahuthira ri koguo faida yake nigetha riongerereke ri no go cost oiga hari na no tumira ina linear relationship ni kuga atiriri nigetha iria ria kuri ongerereke ri no mwaka ongerere cost okay koguo atiri net of atiri akoreda gukama kiro 10 so akoreda kama kiro 10 ri na irio ni irongerereke nigetha uthi kiro 12 ri no mwaka ongerere ukihe irio nyingi na ni jika haya riu reke tukihari riri kaundu kau wa gweta mionere ya mbia ni kunderete taru to ni njui ni twagera nawe thikaro DJ ngari tutirokira tene tire ngari urate batati urara uririkanite uroka wega muno ndo na yo atwarie na ende mucie within twarie na we ndeka cigana no gioka iya ko imu riu ri teke tucoke haha na njenga uiga atiriri andu ni mekura kuma kuri formal employment etuko mari informal now ungirwa categorization njenga ya ciana uria igukorwo ikirihirwo macukuru ri ni ugwitio kwa muhiano we utawira raw media Tangaza Kirinyaga na kuria kungi na ciana ciaku igaga categorized kuringana na vulnerable, extremely needy, less needy. Etiguo koguo mwana waku akategorizwo kuringana na muciari no atiga wira tono wana ni kuringia mai na ndere warora ona haha ri ni riu ri andu ni mego riu ri andu marire hagira ciana ciao ate tondu hi no arikia kuma ikuringana na data ria yoyo ni wehera no ni thirikari ena ni ukureta kuna ciana nyingi muno ikuremwo ni guthoma ni tondu wa maundu me gukorwo makigaruruka kirio gika no age kuma no ukorwo ri haria twira the fisher cycle of poverty kana ukorwo ri na rat race tondu urakenda ni undu wa data yaku already shared ungiuma ni gutuma mwana waku akorwo agitiga cukuru what will do you'll keep there no ukorwo uri in that sikaigera ikauma na ni utugaga atiriri na ndutaraga andu aria kinyithio twandikitwo no mwaka ukona kaundu kangi ureka you know I utugaga keep your day job mind your hustle or mind your business no mwaka urigia na kaundu kangi ureka to no age kuma formal employment within formal I could already established the transition no iko very very expensive kinya harwe ko no mwaka ko hari that the strategy individually the model ya university ni very disruptive in terms of uria turamenyerete na for me igienda kume study ni gume pilot nigetha ngicomment gako they informed na what has happened ciana itigotuika guinea pig to have a new system ego ciothe through CBC ri andu aria mari class 7 ri is a pilot case yes 844 ri 1985 was a pilot case ni guthiaga uguo koguo no mwaka ri kirathi na in fact kirathi giu kiari kia 844 giatania to be the best ono ngira kinya andu aria mari hari ikono maundu maria mareka koguo ingera comment when at twathiuruka semester imwe kana mwaka nigetha tugakorwo tukihena critic iguthii guteithia tutigakorwo tuhana andu aria maranegena within the space ni undu wa emotive. It's not going to be easy hari parents tondu ndauga ni disruption maundu maria turamenyerete nimo twa disrupto koguo ri ni wega kumirora critical no ni gukiria na casualties tondu rimwe data itu no mwaka tuko iri correct rimwe data ira tunganagia ri higo ciothe ndikoragwo iri correct kuria andu mari okuo tondu nayo for example
no korwo mwana wakwa uri wa university agitwara KCP certificate irauga thomeire international school kana an academy, very expensive. That could be about 10 years ago. No ni hari kitu itaga currency of data currency. Umuthi status yakwa economically ri ni ra reflect uguo kuri mundu rajuririe nigetha ngikire data correctly. What were the variables na factors iria ciakoragwo ho nigetha mwana wa Dr. Kabata kana mwana waku akorwo nirathie that shukuru. So until we interrogate the data currency ni gukorwo kwina a lot of issues to maundu maingi ni macenjetie na hihi data yo ri ti updated. Kuri ungi probably wathire na kuria Turukana in that remote primary school, no status cia muciari wake umuthi ri ni different. Okay, hiyo no ko ni riri ona ko ahura biashara na county, no ko ni supplier, no ko ni consultant. You see, no data yore ni still ere static. Kitu kia mbere hari na bias Turukana. Okay, already there's a bias. Maratuika ni marginalized. Already hena bias. Not all data ne static ri. Ndirakwira atiriri mwana ucio ri nyina na ithere ne makinyire makinya maya koguo ndirari kwa funding. No mundu gwitu kuria mukuru-ini haria githiri wina gatuka ri ndikira gatax ni arabatara ki the funding. So until tukione the implementation ni no rigiota kuga I'll be able to on a position of information ndigatuike ignorant. Okay, kana na mutu kana wina ng'ombe 200 no mo gatulie tere wewe thine kejega kamushumari wena muzumari hari yani ena ngamira ngi dari ikaraga handu kanyumba uguo manyata no ngamira irie ena ngamira ngi ngamira ngiri na kindu no gimotie bank statement dari ogimwetia M-Pesa transaction dari. In fact yakona kababe kaona gatinyita network ahuraga thimu kana ire agitwara ngamira Mombatha. So no mwaka to ni guda ugatiriri our data collection is static. No mwaka to redefine we yuga gatiriri no mwaka rimwe to operationalize definition ya indo imwe ta data rithia try implement a project. Tondu my understanding ya data ri what you inform ke decision. You know, I understand the definition ya data that draw ni data ri tio necessarily the real definition ya data. Koguo no tugena operational definition ya data. Naguo if it is scientific. Naguo however scientific it is no mwaka again operational definition. Naguo ka wata ugatiriri. Todo ula uganie the able todo de wathi M-Pesa transaction ni rona ni huta kuria saburu mundu ina rori rwa ng'ombe na ndari kinya bank statement no uga mwana wake ni marginalized na vulnerable. Atirere ndagitari tondu we ukire thina wa university maundu macio ni mumonaga igwatuika ati twaragia mundu thomithagia masters uku Nairobi na PhD ajira andu aingi baruma na kou ni thamburu ni shumari ni yukafi ni nari kwake tondu wa kaundu gaka karoka ka ugu andu mara categorize kwina ciana ikwaga mieke itundu no igua riu kurerwa ati twathomithirie ciana academy koguo web robot kauga he wewe no hoti ato no rehaga ngiri kindu 20 no ni ukirwa ko no wathokuma ngaciriga ngiri gana nginya ngiri 200 ni wa categorize kwina uri andu acio mathite magikiragwo hi wahota gwikora ati ona university cia Gikuyu-ini iteithie andu angi ndikora utumira kiugo kiria ngwenda utumira ikorwo tu no ma university mugwetaga guku. In fact na challenge ire ho ni ati taliu county citu ri cia Central Province ri guka ni we uthiri ikategorize gwatia ungirora county iria imwe ndongu muno thiini wa bururi uyu iria tuikana ni ndongu imwe yayo ni Kiambu no ungirora Kiambu ri uthie home household icio cienyewe ri
andå acio mena capability ĩrĩa andå arĩa acio twaria ũhoro wao menayo. Mũndũ ũrĩa na ng'ombe 100 merĩ atĩ anĩdio kwendia ng'ombe 2 arĩhe school fees ya mwaka mũgima. Mũndũ wa Kiambu rĩ atũraga atuaga macani, no niĩ rĩ atua macani ndĩmũrĩhaga na thimũ. Koguo rĩ thimũ yake rĩ mbeca nĩ cingĩraga ikiumaga. Koguo mũratua capability yake nĩ haĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa transaction ciake cia thimũ. Kana nĩ ũndũ ena ĩka ĩmwe ya macani ruta tani kana ĩka ĩmwe na nuthu ya macani. No ĩka ĩmwe na nuthu ya macani rĩ ĩraruta ciringi 150 mwaka kana bona rĩngĩ bona thiyo ya 150 mwaka. Nayo nĩ ngamĩra ĩmwe. Ya ucoke ũringanĩre mbeca cia mũico wa mweri rĩngĩ mũndũ ona 10,000 5,000 ũmũhe average ya ciringi 100,000. Wona 250 mwaka no ena mũgũnda wa macani wa 1.5 million. Na rĩu nĩguo mũrara mũkauga atĩ mũndũ ena ũho ena ũhoti. Koguo nĩ hegũkorwo hena challenge ĩmwe. Ni in fact na challenge ĩngĩ nyonaga nĩ ciana ici rĩu tarĩ ũguo ugire iratũmirwo na gũtirĩ kĩndũ irarĩhaga nĩ kuga no korwo hena thĩna wa mbeca cia help ciana ndĩrĩ ciana icio irĩhaga thĩna itarĩ cia thi. Niĩ nĩ nyingĩrĩte obici mũthenya ũmwe ya dini ngĩmaka ngorete ngũnia ya mbembe na ya mboco ngĩmũria mũndũ kaũrambĩirie gwĩka kũhũra biacara gũkũ. Njĩra mũndũ ndũikare thĩ hau weterere kini cia ciana iria itakoragwo na irio mokaga o mũndũ agatahĩrio ciana ici igĩtũmagĩra mbeca ici kũrĩhĩra ciana ingĩ cia cukuru. High education itondũ kĩrĩhana no wega tũngũ twĩka na njenga tũkoya an item ya gũteithia andũ rĩu. Help ĩteithagia mwana gwĩka atĩa? Tigane no sponsorship ĩno ya thirikari ĩtwo ya tuition. Ici iheagwo rũni rũrũ rĩ iteithagia mwana gwĩka atĩa? Iteithagia mwana gũikara university. No ririkane rĩu maintenance. No ririkane matikaraga thĩinĩ wa university maikaraga nja magakombora. Ona makomboraga marĩ aingĩ. Second, ciana imwe nĩ itumagĩra mbeca ici kũrĩhĩra ciana iria ciao ciĩ mĩciĩ tondũ manyina mao matingĩhota gwĩka atĩa. In fact mbeca cia upkeep ya mĩciĩ kwao gĩcagi. Na rĩu mwana ũcio rĩu no ũrĩaga thĩna oka university tondũ rĩu challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ athomithirie ciana iria ingĩ ciĩ thutha wake na mbeca ciake. Mwana ũyũ no kacaririe kawĩra ga kũrutaga university kana ethe njĩra ĩngĩ ĩrĩa arĩrĩaga na nĩ wacio ũiguaga. In fact ithuĩ tũkoragwo tũhana ta matron. Nĩ ta niĩ ona nĩngoragwo hana matron. Gũtirĩ mũthenya nditakorwo na mwana arahoya ciringi 500 kana ciringi 200 cia gũthiĩ kũrĩa. Na nĩ ninde arenda tu irio tũtarĩ na irio cia kũrĩa. Amwe magĩagĩra ciana kũu tũirĩtu niwe na mwana wake nĩ arĩrĩha nyũmba yake ya gũikara mbeca ici cia help na no arĩka atĩa na no arĩrĩa na nyue na no arĩrĩhĩra ciana iria ciao ciĩ mũciĩ school fees. Na wanyita nĩ ũguo ciana icio itũraga. Ũguo help gũcererio rĩ ciana irakĩripotire na ikũripotire na ndĩrĩratuĩka marĩtũmĩrwo rĩrĩ kuna ciana igũkorwo itaraikara university. In fact ĩrĩ challenge nene mũno harĩ ciana ici na rĩu ĩcokagia rĩu thĩna harĩ niĩ mwarimũ na university tondũ ciana ici nĩ ũgĩa mwĩciria kĩrĩa ireka atĩa. Ithuĩ akwa nĩndagũire ngũnia ngĩmũria mũndũ kaĩ gwathire atĩa gũkũ akĩnjĩra we ndũikare thĩ. Within 2 hours ngũnia ĩmwe na ngũnia ya mbembe na mboco nĩ ciathirĩte. Rĩu agũraga kana nĩ university ĩgũraga ĩkaiga? Ona ndiĩ mwana ikoragwo cia rĩrĩ cia kũheo mũsaada mũkamahe tuna ciana. Twĩna ciana. In fact tarĩu nĩ ndirikanaga sister yakwa tondũ nĩ wa Dean School of Law anjĩraga arĩ nginya na system gake ka ũrĩa ciana ici ingĩteithĩka cioka obici ũrĩa irĩteithĩka na kũheo kĩndũ irio cia kũrĩa hwaĩ-inĩ by the way. Agathondekaga system gake gake ga feeding ya ciana ici. Koguo ĩkoragwo ĩrĩ challenge nene mũno harĩ ciana ici tondũ mbeca ici itumagĩrwo kũrĩhĩra ciana ingĩ cukuru. Koguo mũtigacirorage tu atĩ ta mbeca cia kũrĩha school fees. Koguo process wonaria iciagĩrĩire nĩ gũprocess na ciana ici ikaheagwo mbeca narua tondũ o ũrĩa iraikara kũu nginya ũmaramari umaga oha. Ciana ĩgathiĩ kambere gũtheca andũ na tũhiũ. Ona nginya gũthiĩ na kũgĩa sponsor. Kame gũta sponsor gũthiĩ kwaga mbeca cia kũrĩa tondũ mbeca ciao nĩ ciareirwo. Ĩkoragwo ĩrĩ challenge nene mũno harĩ ciana ici na nĩ mbeca very important harĩ ciana ici actually.
Jega niguo tugithi gutire hena andu marauga atere tau tone je tina universities nyingi ri thirikari ire rari ho rintae na mubango wa gwaka manyumba thina ya universities tugata Kenyatta Jomo Kenyatta university ciothe nginya kwanyu Jega watuka university cina migunda minene muno no kagea na ukora gugetikirio andu ange make manyumba nja no wega wa kuhura biashara nanja riu ugwauga ciana irakombora nanja riu ukirutwo kwina mubango wa gwaka manyumba ndagitari ri itugeteithia andu aya tumehererie mugogo ugakora university ya kwanyu ri inginyitanira na ministry ya housing ri itogwa ku manyumba kana private investor ake thino wa university hostels ciana igaikara kuo tondu jengora kora ciuma nja wa university ri kwina drugs kwina umaramari na waganu mwingi cija na inde nyingi ona ikoragwo hihi ndeto ici no tugete na university ona thirikari igekagira andu manyumba ri itonye thino wa universities make hostels kana makirimate admission kuringana na itanda ndagitari ithu tugithi university waetagwo tondu kwina rumu yaku waba kumenya rumu yaku wathiaga twathi university twathi orientation warikagiria haria wathia ukaroketwo rumu na hall atwa ni admission tugithie hall 5 wakorinde room 419 kuguti mundu ngigiria no ndungirwo muthenya wa mbere ugathi uguo koguo hiko ciothe hakoragwo yakorwo bed gitanda nikio kiuga kana guthie niguo icenjire tondu ciana nyingi na urua yarimitaga andu aria marathi university no uguo na a very good proposal no thina witu munene muno ri the idea is very good na noble ne the bureaucracy na the interests ugakora interest ile maukona cio ri ne gukuya kinya haro ya migunda ya ma university tondu ni wa me expose tondu mundu ukure capital bro kana capital ugatiriri niki security yakwa iko tondu the model ya gwaka either uko ina besha kana ukorwo ina mugunda kana ciere na mo university ugaga atiri our core business ire ni guthomithia uri mehagira so no hagire na PPP between the university na mugunda thirikari na mugunda na investor na thoko iho so guarantee thirikari guarantee kana on a university that would be a very good in fact your economy model mo ya kuheana hostel day na the pricing yes. Now the pricing ikoro iri light nigetha hatigakorwo ati university ora price nyumba cia kugoro mundu ungi ni aka next how ne predatory riu yakoro wagikinya no waroketro lumu that na niki ciana cikara university tau ta Jomo Kenyatta ndonagio Njenga handu project yo ndiwe kuria ikinyitira ndiwe gohopu thirikari ne guthie na mbere nayo tauta ni tondu wa makire na engineering na ki yongirwa kothi iria marekari ni marokite na makarokite kuria hostels batie gwakwo cia ciana niguo ciana ikoro itirakoma nja wa university ungura Kenyatta University Njenga ina mugunda munene ona ndiwe kuria magatwara kwanyu Kenyatta no taukire nyaga mwana mugunda uigana ate munene muno na moita guo agatona gaga mena ikanga ngiri 3 hi tuika Njenga hau ka no niguo na muciari akamenyaga mwana wake ri akomaga university. In fact, university shifathaire guclassify as special economic zones. Special economic zones. Special economic zones. So there is a market. Ona irio ne turagia ciuria icio na rimwe kinya tukona try repeat. University ya Nairobi ri cafeteria. We kule irio cafeteria ng'ombe ri. Na tuina thina wa mbembe na niyo Premier University ya kuria ri kana JKUAT at Premier University ya Agriculture Technology. Why are we not growing our food? Na tugie na social enterprises na we na riba todo a university ri emara kuhe labor available ungimariha na kinya tumeta the theory of change weherie mathina maya kinya ma mundu ukakuhe irio obici weherie mathina kinya mundu wa gukaga ndari besha todo uri na enterprise within the university when a labor mundu aroka karuta wira if you go to the model cia university ciana kuria jawa fururi okora university ne kuheaga ikwara mathaa ta 5 hari wiki
urute wira within the university ugakorwo ni urerehera fees work study so within the ecosystem ya university no juga atiriri thina uria munene majority of us in Kenya ri we are lazy in thinking. Ni lazy kana kuraga ni lazy kana riri twari horo institution of high learning. Let me tell you kuria thirorete ri irorete kindu twitaga disruption after disruption after disruption. No mwaka organization higo ciothe oyo yenyewe ikagia na internal disruption to utigidu kiruo ta the external disruption orie mundu wetagwo Kenya Post and Telecommunication Limited murie na mundu wetagwo Kodak ona marima matethiki aria ugaga ati rima riri ria ambassador ndatigirwo ni guka is na disruption very painful ne uba athuri tero twekirie hau nawe kibo kia mucio gitiria nie in fact ligera imwana ithi cukuru na cigire bia cialigire mbeca ini kio mundu akihota guikara na mathome technology na history ureka mathome technology na mambiririe kaundu kaura ni hogo ndina bata muno nao mambiririe yes na thirikari na ituigwe work study ni undu wa bata muno na no agiru no gucokio thiini wa bururi uyu because mabururi maria mange ona waigua ciana ni iratwarwo ati gathome mabururi ma Canada na kuria kungi mwana ucio arathi akerihira thukuru na tumaundu turia tungi na kindu gitwo work study ni kuri mathaa maria wagirwo ni kuruta was it 40 hours I think it was 40 hours so thirikari ituigwe jabaira tukirikiria hau na twire thirikari yo ona mwago utara gutuma sponsorship kana icio munashita scholarship na mnashita high education loss board tumira iciana o togu wa twira tondu jenga ici ni cio ringi mwana arireaga kanyumba karia gukoma tiga guku kwa high education loss board mutigirire ni mwatuma mbeca thiini wa university hoine tokoro na professor Njoroge kuma thaa inya nginya thaa thita cia utukuru cio jenga turio haha twakoni gitukirwa makiria admission muthenya wa rucio ciana cioka university riu cio irathire Kenyatta igathi university ile ingiri uguthia atia no horo igi maundu mari makirikuo thimo 27 kama hari 10 menyagirira arata aku mwene ona ningi ndukana tirike arata athoguo ndukana thie kwa muru wa maituguo hindi iria uri na thina mundu uria murigainia nake takabata no amuteithie gukira muru wa thumo muru wa maituguo we kuraya atajenga riu ndingihota jenge itago social capital ngorogo nene tenya bajenga ngithie ruraya muiguite ndirathira handu hangiri muroke ha tips muri na muinuke ngari hathiri umuke ni gutumwo na kiria gutumwo na Western Union ndiko itatuva ile tenya bwe toke ile tuvoya kuona nja ila jambo hiyo v something asanti ni gatho nyingi muno ka Julia ekoria US arajira taruko mekaga magituma besa ni send wave arajira ka Julia araja masendaga send wave aria mathi guthoma maruta wira 25 hours work study. I think back then yakoragwo 40 hours. Lil Din Shakauga, I guess we should consider the courses so that we can let the students stay in hostels. Osionyo doge. University ga specialized. We gira JKUAT. Adukaigwa ni kware ho udoge ni kware ho doge ni kware ho doge. I koloni university ya technology. Agriculture and technology. Kemo mathomere ogwo to specialist hari gicha tukire realtors ate university ra no agwa kamiako maguta Evangelist Marsha, asante sana kwa that is the point. Work study is the only answer. Aikone to kwenda bururi okoro ogithie na mbere. Asante sana mundu gito kinda ni gatho nyingi muno mitambo ine na inyu othe mwakoro mugitwandikira rucine rwa umuthi muthenya wa rucio tugakorwo o haha tukairia ciigi thukuru 1 ni tugakorwo na mundu gito Margaret Bothe nake no nyitirire kuria kundu gugwitwo
Technical University of Kenya maundu megi counseling guidance and counseling no nyitireire kundu ku atwiraga athuri mutumia ucio twiraga Dr. Margaret Bothe atwiraga kwe muciari wanengerire mwana fair mwana agioka thukuru mwana aka graduate muciari ucio atari akinya thukuru oringi ndoya riaga ki anyuaga ki ekaga atia na ringi muiretu mwana wa muiretu ndoe nginya mahuthiro make ma kogo macio twako twina munyingi twako na Professor Karanja wa Kavare Karanja Kavare kuma kuria JKUAT tugako tukirarusha na toro nacio kare muciari amenyete kwina ciana ingi njenga ringi nitonyaga university gacenjia course ubati kugera njire hana ate muthenya ucio wa admission wa contact tuku ni kuretirwo kana Jomo Kenyatta uthiaga ate no twako twina na ingi ni aciari ayeri mena ciana nyima no twako twina kuma thaa 3 nginya thaa 5 cigindi ya kimori. Asante sana ni ngatho nyingi muno mutidie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia ha ndimutware mwana uri ungi wa studio kuria nake Kate tayari sana gututwara kuria matura-ini. Kate ni matanya makwa ati muthenya waku ni mwega ndini mariko utuhaririire rucini ruru gatha cia mwanya Michael hamwe mwina Derito ni Derito mwena ucio na nie gukinyiria ha muthenya wako no rathie na mbere o wega na ndi ha niguo ndehere mwiroreri mohoro maitu na njira nguhe ma ithari rira the ithano o haria hothe ungikorwo gitwirorera muthenya wa umothe tugacokeria gatho cia mwanya ni unyitaniri waku na riu tukiambiriria mohoro maitu bunge ya Senate ni irigirirwo kuhitukia maritwa ma amemba 10 aria maranyita itemi miario ya wiguano gatagati ka mungethaniro na thirikari. Oho bunge no ni kwarira ndereti ya kugathika cikaro cia kamiti ino watho-ini undu uria ukuhe kamiti ino hinya wa kwarira na kwendekithia maundu matiganite maria ngwataniro cia Kenya Kwanza na Azimio irenda mariririo. Na riu tukira mwena wa ithwiro ria bururi President William Ruto ni hindi aratongoria gikaro kia ndudu ya maminista thingiraini munini wa iregi gwa Kakamega ikaro kiria gikinyitio ni maminista a thirikari yake. Ikaro giki gitafanitio riri President aratiriha icera ria thiku 5 gitaro-ini kia ithwiro ria bururi kuria President na atongoria thirikari-ini yake mekirire kuhonokia ruhonge rwa urimi wa igwa uria ni munyiginyigi wa gitaro kiu o hamwe na kwirirukia iganda cia guthondeka cukari. Thutha wa mucemanio na maminista, President ni aguthurima mwako wa thibitari ya Emuhaya arugurie waki wa nyumba cia raithi Vihiga o hamwe na mashini cia kuhura mbica thibitari-ini wa Vihiga na arugurie mwako wa barabara ya Gisami Shakahoho hamwe na mihango ingi ya muthenya mugima. Narotokara county ni ya Busia maofitha a borithi county ni ya Busia ni mahithukitie makiria ma kilo 600 cia bangi iria yuma makonia-ini ikuitwo ni ngari ya gukua miri. Komanda wa borithi mwena uyu Maxwell Nyaima augite bangi ino ni ya muigana wa shiringi milioni 18 akiongerera ati irakuitwo na nduthi kuma Uganda na iracoka gubokerwo ngari ino iria irarorete Nairobi. Dereva wa ngari ino ya gukua miri ni aikitio ngono. Hivi sasa tuko na hiyo driver, hiyo lori iko hapa na hiyo bangi. Hii bangi ilipoangaliwa ilikuwa kilo zaidi ya 600. Value yake ni zaidi ya milioni 18 pesa ya Kenya. Haya sasa uchunguzi zaidi inaendelea, tuko na driver na tuko na huyo driver ni msukiwa kwa sababu ndiye alikuwa na drive hiyo gari na hiyo gari tuko nayo, hiyo bangi iko.
Riu tukigira ciigi mihango iri rathi na mbere ya woyani wa makurutu ruhonge-ini rwa mbiraru nurathie na mbere na wingirite thiku ya keri umuthi guku magana ma andu ethi makiyumiria airitu na anake kuma kaunti itiganite marokire ceceni cia kuoya irore niguo megerie kuingira ruhonge-ini rwa mbiraru. Woyani wa makurutu guthii na mbere kwa ihinda ria ciumia igiri guku mbiraru ikiranira woyani uyu ugukorwo uri na waragania. Na hau mwiroreri niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri ngaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na ngakioka no guthi na mbere kwirorera ceceni ya Inooro TV amu mohoro maya o hamwe na mangi maingi maria andikitwo mohoro marahaririria ihinda riri nitukurehera na njira ndikeru ciehanda thaa 7. Ni njitagwo Kate Muthoni.